Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagera we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na mucii. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamuhariga 5 na nikio kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengela turakuria na gitio unyitanire na ithuĩ oro muthenya wa kiumia thiini wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service ni kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia muthenya, kana OK deliverance service oro muthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nitukoragwo na mishamanio ya lunch hour service o muthenya, nayo kesha ni oro muthenya wa gatano. Morning devotion niyo muthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tukoragwo Kitengela thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Ninmo Hotel. Muri anyiti ogeni ha ũhoro makĩria tuhũrĩre thimo 0710 180 200. Keka
Mulori wa Israeli muthamaki wa riri utugitirite no gatureithia no gatumenyerera o kuria guothe turi twi Kenya twi diaspora twi gov na twi matura maria maturigiceirie gaturume ka uthingu ni twakwira ni thengio o we twikirire kiheo kia mihomo tuokira twaroka mawira-ini maitu na aria angi twaroka ibarua Jehova na aria angi twi micii Jehova na aria angi twi nja wa bururi Mwathani turenda guthi gukoma no watwa ihinda ria guguthikiriria rucini rwa muthe kana utuku wa umuthi kigongona kia uthingu ni twerekereria na kuri we Jehova nigetha utwarerie riwa ria wega ututeithie gutaukwo na kumenya na kugukirwo ni wega waku Jehova ni tondu ngoro citu ni cierireirie gutwarana nawe ngoro citu ni cierireirie kumirania ngoro nawe ngoro citu ni ciendete kumenya njira ciaku gaturume ka uthingu tondu gutiri kindu kingi gitumirania ngoro nawe tiga gukumenya na nikio Mwathani twakwira ni thengio Jehova ni gukatwaranirie nawe kuhetukira kigongona giki Jehova watuheire kia Baruthi TV nigetha tukaranageria na andu aku Jehova no gatwariria na ithuĩ ta Baruthi Mwathani ugatũthĩra ta indo ciaku cia wĩra ni twerekereria na kuri we Ngai reke mihomo ya kiugo giaku no tugi waku ukorwo hamwe na ithuĩ utaukirwo no guukirwo na kumenya Jehova ukorwo hamwe na ithuĩ nake mwiroreri na muthikiriria witu Jehova umwe gutaukirwo no riku wa kiugo giaku urikire ngoro-ini yake Jehova uthamake ni tondu witagwo Kristo hinya no taukuwa nene waku ukorwo hamwe na ithuĩ ni tondu ni wagĩrĩire Jehova igũrũ ria maundu mothe wi Ngai na twehothana kuri we Jehova nigetha utwaririe riu Jehova ni tondu wi mwihokeku na ni we Ngai ni waku Ngai no wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, karibu sana mwirori wa Baruthi wa Thayo TV haria hothe ungikorwo ugitwamukira kuma tuturi tuothe twa thino na ningwiraga wageithania haha ukoiga uratwirorera wi mwena uriku nigetha ugatuhuthiria wira tukamenya haria hothe turamukirwo matongoretio ni Karen ari kuria mwena wa Switzerland aga tutimuririkanaga Karen haya na ruse andu a Switzerland ni matataga muno leo ndura wa maririkana mbere mageithike muno andu a Switzerland na ara neighbor hau Sweden mageithike muno makiria no ego twire uratwirorera wiha na nigetha tugukinyiria ngeithi o tha ici no gakihoka mwithayo muthi ni tariki 28 mweri wa June mwaka wa 2023 na kuguneta kuga twatigia kindu meri 6 na thiku 3 mwaka uthire tiga kumakia andu nginya nikio ndatumokia manimo ni ndungatera ya Ngai etagwo Grace Waithaka. Haya ni atumanita kiama ni atumana kiama auga nginya mutimi recognize nginya kuria araruta sadaka na kinjuje 10 na Grace Waithaka, we salute you. We love you and we love you so much. Ona haya andu angĩ matumanĩte kiama converters. Converters. Hea twahira rĩtwa last time tukimeta converter. Na moro ithe itwe na ikurutiri ndaya ya mwari wa ithe itwe na ikuru rĩngo ya rugano rũrũ anjĩria atĩrĩrĩ. Fiu nĩ mwahĩtĩirie ngoro yakwa tondu haria ndari nĩ ndetereire kũrathimwo. Baruthi wa maire rĩtwa converter. Andũ arĩa matukĩte atĩ nĩ megũkonvert maguta maria mega makamatua maĩ kana matawa twametire converters na andũ acio matiũĩ taito matiũĩ nene matiũĩ tungata mwana makonvert mũndũ kĩona kĩgao president gĩthire atuĩke o mũndũ wa kawaida Lukuguo ndocio tumetire converters ona makigeithike to no matwiruragira matirakaya tu matiatuiguire makayaga tu ni eroreria itu ebo wajeria atiriri ambire kuma online asoka kiuga hapana ndimendete ke njoke ajeria ambire kuma online akiuga atiriri ke njoke na kejia ni uri hakiri nyingi tondu ndamenya kore warutire kiugo converter na ihenya uguo atiriri ati no gitariria wira wa converter kiria ikaga ando aringa ria kware tumetie buere by the way no nginya ko na meciria maingi no nginya ikaragio githunduraga maundu riko twakimetire converters tondu wira one gu convert na ndikani rwamenya nyamu yothe goragwo ya gu convert whether sound whether power nyamu niko very unique wow no riu thini wakiunjukira twakihunjagia na twakirorira tugikimera
Kihunjio kiari kia muthenya ucio. Ni no ndumiri gukinyagia, tutie gutenderia. Reverend Derito, nitwakugeithia muno. Tutageithia Reverend Derito. Njara ile muthenya wa ira. No ira kandi ira njira atiriri. Kihunjio kiu gia converter. Kira to kihunjio gia convert. Baruthi wa ile kiugo kiu. Okay, kiugo kiari atiriri. Kiari kiega muno baruthi agikibatiria converter. Na no ahengire ngoro nyingi na wahenga ngoro nyingi ri tondu ithuothe twi converter ni haria watu ingirire tucenjagia nginya maguta mangi akwemenyera no nginya tuma convert so tugaicokeria Ngai ngatho ni tondu ni mwihokeku na ni mwagiriru muno. Very good. Shanika Mauga, that was interesting, thank you so much. Ni Shanika Mau ni uriku ni mwari wa ithe witu uri ukoragwo kuria mwena wa kuria Nanyuki. Yes. Waririkana andu bakoo na mugunda utwikitie rui wendagio milioni 150 but it is worth for that money. Na mena nduka hau kurigania na kwikimati etagwo Favor. Ya arutire ritwa ria kuria Favor Garden. Na tugagicokeria Ngai ngatho. Ngai amarathime na family yao yothe na muthuri wake. Good. Ni haria muthuri wake ataigwa rugeno. We ni ungihota gukima. Na twacera gatha akamba guthie. Twacera ri akamba kuma. Na tugwitwe hau tuinge muno. Riu ni ungihota. Harire. Ni hari Ngai yakuharire. No nake sanine mukari. Igire aguthita kiboi. Agaciuraga. Ndenda ikimugia hau. Icio ni ukuraga tondu atawe mweri. Ya harire uguo na kuguru ne. Na ni ithako. Ngimenye no gikuo serious. Ule. Ni wairi mwenda kuma kule Barin. Gladys Bata kuma Seattle. Na social the new social. Okay. In Germany. Agitheke muno. No amenya. The newest show in Germany. Freshia Hutchinson. The newest show. Na wira Penina Benjamin nake agiturore mweno ni turenda kuona tucoco andu magitwa tucoco. No agithie Stampede. Stampede is a man of God. Ndiri wete gwa territory ngi ndio twetanaga Stampede 2015. Eta was Stampede Kibari. Kibari. Ugo Stampede Kibari ona kageitheke muno makiria na amenya ni ageithio ni Pastor Ngaruiya na akemenya twi mitambo-ini. Na acoke akemenya twi mitambo-ini na akemenya aigire live atwirorere. Aigire live. Na ni mundu twendete muno. Na mutumia wake akigeitheke na twana twake. No mararuta wira. That's good. Onyamuranga no wira. No wira. Riu na tutu. Ena twana twi. Na ni tukimenya ndari mundu. Agithio guo giko hiki. No aroka wega. No githio ni Bramwell Ireri, agithio ni brother Ngai amurathi converter Ngai. Githio ni vire. Kuria Alcoba. Soli ranch ni kwa Gladys Bata no thaisia Seattle. Mundu gwitwo Caroline Katha ni akugeithia Gladys Maina. Hena Grace Gaps Jogona ni cia Penina Benjamin kuria London. Na Frank Kamau Getau kuria Dubai aracokire muthenya wa iyo ni mushirika witu na Ngai amurathime. That's good. Na sade niguo twamuhoraga nigetha agicoke na kuria kundu gwitwo Dubai. Okay. Hena Agnes Dilito efedere kiraudi na mene yako ni egutwira Victoria Isaac kuria Lebanon. We have Gateway Star kuria Greece. Na Greece nturonie gwikundu guthaka muno hindi ri akothe arokite na niturabanga icaritari kuraya ri bakamwiria mahurite mekirite cancel diengire goto tuguthuka Greece tukaguzoka. But you know the gift this men of God can give us is to invite us there in Greece or wherever they are in that nation. Dini kitu manyone Greece wi bururi mwega nigugeria gwika uthuthuria nigetha amenye nikitungigira Greece. Wow. Bagithio ni andu agikomba twageitheka muno Lucy Karaoke kuria gikomba agoidungu rechoda kiri kuria Belgium. Wow. Tugeithanirie Belgium. Na Naomi wa Sweden yathire ku? Naomi wa Sweden dressiria no ginya ko ne atwiruragira. Naomi wa Sweden ndari gwetha mamu wao ukori last week ndahura thima mamu wao ndiathire through. Ngigeri koro ndari ga woria gwika ko ne hari ororete nyahururu. Na adomire namba ya mamu wao. Naomi odomire namba ya your mom
Tondu twari na kiriko na mamu wao ni ngucera ku mucii. That's good. Yeah. Riu tukiri na ngeithi nyingi muno ndukakirigano ni Nyandarua. Na rezi githiji. Ehe. Ndumeta hari zigithiji. Githiji githike muno makiria. Tumwendete muno. Rimwe ni ahiukagirwa goka na ite kanitha-ini na bunjo. Atiriri kumbe Gladys Bata eguku. Gladys Bata eguku. Eguku turiri. Veru thirikiuro gwe disi yetu I came last week. Tutigiethane na Elizabeth eguku. Na masi eguku. Elizabeth wa kuria Florida. Na Mary eguku wa Gibson. No ndimwitire Mary wa Gibson. Eguku. Shania twira atiriri Greece is a holiday destination very affordable. Wow. Na mnyaru Ngai akiamukire ogoci. Negwa. Tukiri na mundu gwitwa Boy wa Kamiras na mundu gwitwa Nene Karain and na ndo ingi muno magetoja no agidio ni Phyllis Mugoko yatugeithĩrie Mr Disho atugeithĩrie aya by the way Mr Disho bwana asifiwe sana. Mr Disho erohe mitira agoro haria mawingu ni atiga guteke barua kiu tondu ni adia na miti nena hena muthuri hau ina ika Phyllis ni gukinye horo ucio Phyllis ni twagutuma wira Disho hena miti haria mawingu ikangima ni athia gure tondu ithuĩ tutikiguraga miti. Yes. Yeah. Elizabeth wa Florida ri one mitambo-ini ndamugeithia acoka ndamuona kuo. Wow, that's great. Lego ku Kenya na tuma tunane nake umuthi acoka njihitha he tupuroti gucia gurite amba guguthuka kuona ndake mwena guthuke bata ni ndagacoke totona na haria gatunyita twi hamwe no kire Weston. No, by the way. Tondu umuthi niguo ngetunyita twi hamwe na Friday. Kana Friday. Friday niraugire ni uri ikara hakuhe na president. Ai tondu riu ri Biblia ingeta ni murire yanagira na nene. It is the word of God. In the book of Isaiah chapter 62. By the way, how kwaje tukira rifae muno. Friday before akoro ikaroke muna na president. Na mugathe. Na gwiciria ndaike imwe ukore murugire tugekera fediti nikyo ngukite nero nigetha nguria atiriri kana heno mundu angekira agithikwo na president ri hena thina ona ndarigwo atiriri no tire muno ndamba gwetheka kuhaniriria muno riu tugakorwo kuria Friday hwaine ni undu wa Pacesetters Awards ceremony East African chapter na wake na muthuri muratore witu haria akiri ni wega mundu mwito ambarario ni wega kuhiriria maguta monene guci next year ni agatwika kanjura wako MCA kana wabie ukonungira uthamakiri ni hetu turabi gugwitia to MCA na to member of parliament Turaina MCA wa kule Ndonyo Njeru na arajira gweithia muno ni ndageitheka muno Mr Wambogo Kingori wow mheshimiwa ndiratumwo ngeithi ni mu borithi ule murata witu korwo hari Equity Bank hari mukisako hau hari engineer wow thank you na othe akule Ndonyo Njeru na engineer marakijira nginyia ngeithi kimera giki kire safida na kugia ndia kana muthuri mwanya muno makiria wa mbari citu ndiacokire kumenya na wa mbari citu riria aranjirire na wakuria etagwo Mutema baba wa Sabina Chegeri gwitagwo kwa Chega wa Mutema igura mbari cio ni citu riu riria ndigire Mutema ndirenda guthuthuria na nikuo turacokire kuona kiria turendaga no akigwa mbari ya gwitu Mutema niria akiingira my brother Kabau aigwa wa Mutema aje haria marai na Mutema ira so karibuni sana kejeke imenyithia igire yatucoke tuingire officially producer arajira atiriri ati ni tukoragwo na safe gwiciria andu aciona ni ndarigwo atiriri kai speaker cia kuhunjia ndareheirwo guko handu amarehe kanitha-ini aje cia tota speaker cia kanitha icio ri no na hindi ria wanengerwo title andu matiui bata wa title title ungite itikaga mwaka kumengi no nginya yanererwo thiini wa ngatheti ya Kenya Gazette document ta icio title birth certificates passport ngigwitia document nyona wacaria menye uyu ukigo pasta kura joke na yoro ucioi wewe kia kiyo gutangatha gataro wa biko makia ta ndari ka kendo kirani inde ka ndware handu bas he aciario ngiuria atiriri ibase certificate cia ciana ni tuirie ndoi kuria iri ndoi
all those certificates ginya cia cukuru cigagwo safe-inĩ koguo nĩ twendagia safe na hena kĩndũ gĩtagwo digital lock koguo nĩ ĩrahũthĩra pin na dual key no ũhũthĩre manual key na nĩ nyamũ ĩno ndĩngĩhĩa nĩ mwaki koguo na kũngĩhĩa gũtigwo hau koguo ngĩkorwo no ũbatare safe box ũkwanĩria na ithuĩ kũtukĩra 0798 008 na thengio kũrĩa matũgũrĩire online nduta fresh ori onge na nĩ twĩkaga delivery by the way koguo ngĩkorwo nĩ ũrenda kũreherwo ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega nĩ gũkinya nginya mũciĩ otherwise ona ningĩ kũrĩ andũ makĩrĩ tũbeca tũigagwo hau kũrĩ andũ ningĩ makĩrĩ na licensed guns cigagwo hau koguo wĩre Gladys Maina wa kũrĩa USA ona ũkorauga korwo nĩ thaa 8 na 50 cia rũcinĩ agũre Stefan nĩ amakĩnĩrĩtwo rĩu mũtema koguo aya by the way Gladys Battery nĩ ũmwe wa client yakwa nĩ mũira wa atĩ nĩ twarĩtwo nginya nyũmba kũgerera mũirĩtu wake wĩtagwo atĩa ndariganĩrwo mena fresh nĩ arĩa matũpromotete so thank you so much ngũrĩkĩrĩria na Bethel nĩgetha tũingĩre na Desi Bethel ndigĩtie broti either ĩmwe kana igĩrĩ na mũrata waku mũragũria broti 3 hamwe gũtinda ngĩmũtengũra na rĩu ndĩreciria ndigĩtie either broti ĩmwe kana igĩrĩ koguo ĩkorwo biũ nĩ ũrenda kũgũra Bethel Gardens ũgũka inbox yakwa 0798008008 tũrendagia 1 million cash installment 1.1 it's a very very prime land ona he ndũmĩrĩri ĩngĩ pastor akorwo he oro rĩu tũikare hatanaingĩra rĩera-inĩ koguo I'm trying to imagine if ũguo nĩguo gũgũthiĩ then mũndũ ũgũrĩte Bethel egũkorwo gatagatĩ ka andũ arĩa makĩrĩ mbere mũno makĩrĩ kanjũrie nĩkĩ kĩu kwĩna maĩ na thitima itonga ciothe ciarĩte raini area no kuma harĩa Ola we have about 7 to 10 estates kũraikara andũ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ broti cia 50 by 100 na maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria itũũra-inĩ mekuo macukuru manene na international schools koguo ndũkũstragwo atĩ kũrutaga mwana na koguo tware kũndũ kũngĩ so there is international school there exactly ukiumira harĩa oro nyua maguta hau mbere hena Quickmart ndio ni maraka CJs hau he mũndũ rakwo this is a place to be agora ndagura Bethel ndiramenya kũrĩ ori by the way ugoka inbox 0798008008 no wega uhurire thimu nigetha ngutarĩrie na kinyi umenye nĩ kũ ndirakwenderia koguo tigarĩte broti ĩmwe kana igĩrĩ na koguo ĩkamĩtũkĩ rũcokoro rĩ mwega good na ndona Phyllis Mũgũgũ nĩ mera 2 plots left in ya confirm ni 2 so thank you so much kũrĩa andũ mara hold it na nĩ marĩhĩte koguo officially we now have 2 plots remaining iria ita hold it na koguo iko wi hau na no wende gwĩka atĩrĩ ndwanĩrie na ithuĩ Gladys Battery njĩra mũirĩtu wake etagwo Rita nĩ ngũriganagĩrwo Rita no aririkana ĩni arika Rita ũrĩa twarĩ nake kũrĩa tũkĩndĩkĩte yes na rĩu Ngai yake mũhingũrĩra mĩrango wow Rita ndarĩ gũkũ Kenya Ngai nĩ mwahokeka na Ngai amwe establish yes na Gladys Battery akuga he mũndũ ũromboka na ndege we pray for journey mercies and we pray for divine protection amen in Jesus name good karibu sana ati ugwati wa kwaga kurekanira na producer nĩ anyitithania kiugo kiugo giothe kwaga kurekanira hari ngwatanĩro ya ona nginya ngwatanĩro ya ikando producer nĩ arigana na gĩkũyũ nĩ rĩrĩ no ũramatwarire mũkawana gũkũ Uduri hĩndĩ ũngĩ matwara meka mararia gĩthũngũ icoka weterere the following day nĩ makũhota kwaria gĩkũyũ kĩnyitanĩte ndona nginya secretary atidia gĩcokia ngatho mena ndereba nĩ wega gũcituaga andũ aku a wĩra ũkamatwara hau to kũmatwara mũkuru kwa Ruben rĩu rĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake producer ito icio ciothe ciĩna issue both main na ile hali ya screen-inĩ gĩkũyũ nĩ kĩra kũrema kidogo tondũ kwaga kũrekanĩra ti kiugo kĩmwe nĩ ciugo igĩrĩ ona harĩ nĩ kiugo tofauti yes ona gĩkĩngĩ ũgwati wako wa kũrekanĩra yes harĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩ ngwĩci twanyitithanĩtie nĩkĩo gĩtarathoma ndakuoma
Ugwati wako wa kurekanira ni uthukagia ndugu ya mundu na Ngai. Na umuthi twenda kwamba kwaria kindu gitagwo forgiveness. Na Farothi nyambie kuga atiriri, forgiveness is a command. It is not a choice. Yes. Jokere ringi na gikuyu ugiuga atia, forgiveness is a command, is not a choice. Kurekanira ni undu wa o muhaka. Yeah. No ti undu ungicagura kana ni ukuwika. Yeah. Ni undu wa o muhaka. Ni undu wa o muhaka. Kugo wende kana ndwende. Like nika tukumita a basic need. It is a basic need. Thini wa muturire-ini waku. That is it. Ndigetha uhote kumenya atiriri, forgiveness ikorwo i faida kuri we. Farothi, forgiveness nditeithagia mundu ucio ngi. Tariu ungihitiria ingiaga gukurekera thina nini. Tareke nguhega scenario. Muthenya ungi turahitania na mundu ngimuhoya muhera agikara atanjokeirie message akibire finally after like a month akijenda akurekera na ningira ya kurespond tu nikarite kuga ii riu ri ngithie Garden City Friday ri last week ri ngicamania nake ndari thimu-ini ngiona ni arega kungeithia onoko ndi thimu-ini ngiriguri bale maundu bahanathia riu ngirikana forgiveness and forgiveness imuriaga inyueri. That's true. Muhitirio na muhetaniria. That is it. Wari muriaga ta kironda na ndimuheaga thayo. That is it. Tondu mungicamani nginya mwae kugeithani uthia ugituragwo no karigwo atiriri, for which reason to come to this point. And I thank God because of kaundu wa ire kinya twaraniri nawe handu wathire utuko wa thanya utuko wa manane handu tuga atiriri utuko uga atiriri ti hahuthu no indi wamenya forgiveness onoko ti wohetitie onoko ni kuhitirio hetirio nikionia kirehaga nda yaku njira-ini ciaku. Ngwambia kuga atiriri, unforgiveness ni ta kunywa dawa ya mbia weterere mbia ekue. Yani kwaga kurekanira ni ta kunywa dawa ya mbia weterere mbia ekue na we no ukuraga mundu ria wakuhitirie. We no araria hambaga, we no araria sausage, we no arathi wamita ujei kana CJ na tiura wa ura bicha guko bwana apokee sifa sana. We no arathi kuria na guikara wega na nikiwagirire mundu wa Ngai kumenya atiriri, kurekanira ni matua makwa na ni command kuma kwi Ngai, tondu ndaga kurekanira wa mbere he maundu mana makuhanikira. He maundu mahanikagira mundu angiaga the spirit of forgiveness. Nito gwauga atiriri, mundu ucio mwahitania wa muhoya apology ri akirega ku respond acokia ri na reo kiamba kwaga kumucokeria message mwacoka mwatungana we ni araconoka na ni ararika ngoro nake Farothi witu ni araconoka na akarika ngoro. Kuguo ri andu aya eri ni arwaru neta mutumia mahitanite na muthuri nyumba makaga kwaraniria no nyambe ndare athuri haha ngire muthuri atiriri, atumia othe ri nginya mami witu ri ni anyina omwe nani toguo atumia othe nginya mami witu na shosho witu ri na my sister ri ni anyina uyu ni anyina omwe na kuguo muthuri wothe ni agereire kumenya atiriri, wende kana ndwende he ndi mutumia okiraga na ndenda gukwariria na gutiri undu mwikire akwarageria na saini na kuhuhia no ria guthambia nyumba ni umenyaga guko tigukene ona nyaruci ku ni imenyaga guko tiguke. Mwanake mwa gwitu kanitha region ya tuthikiriria ri ekirio ikinene wari gikeno hindi ya COVID-19 agikana muno. Mwanake ucio oka ri twathekaga hau na Pastor Paul na Pastor Charles tondu ni nyendete kuiga hunjia ndiye kumonia ama hitira kana maguta makwa ni ma matu-ini mao ni matawa acha riu tuoka twa na hunjia ri ngimwita ngimwira my brother ko hana atia dad ni kwega muno mucio ko hana atia ni kwega muno otiga tugitheka ithuothe atari ararikia tukimuria otiga niki ndigukirerwo thiko cigana ithatu niki ndiui ngimwira welcome to the world of silence. Iyo ni dosi na kindu kionjo kuguo niko ndakore atumia othe kwindi okiraga ndakwenda kwaraniri nawe. That's true. Ona ni gukwariria one waruma irio washiga wari na thimu kaundu kau kamuri ngoro-ini thiini ungiaga gukamenyerera atumia mombetwo tofauti na arume
atumia ni mari kindu unaona kiara giki kiari kia dodora kiara kihoraga ni undu iratathi riri kiambagia ni karatathi kamwe na nikio mungihitani na mutumia akuririkanagia nginya ukimuria uria wathekire na uria wamurekereirie ukimutiga bare wika na mana ndwari ngari wamwiria ingira ngari ino ya maraigu cui ni tokuo kugo mutumia ni wagirire guikaraga ukimwofa wita watia offroad every time you create time munacheka alafu unamkumbusha ili atapike ona ndege no kamenya wewe reke aria uru no ni kuhona raho na ngoro so nigetha kugia na kindu gitagwo forgiveness. So I told my son wakiroho ngimwena atiriri welcome to the world the world of silence. Na ndio njira gathuri othe ni mamenya guikana na atumia ao na wamenya guikana mutumia wako ni ukumenya atiriri mutumia ona angekurakaria mutumia nenda guthaitho ona akuheteiri enda guthaithe ni akuheteria ni agukirira ndona mutwara outing rege Valentine kana ki na rege umana bisi na uma gwetha mbeca cia kumuteithia kuriha nyumba na gutwara ciana cukuru tano na mu tiete matiuthu ati atumia matiramenya Kenya ni thiguku ni mo ko na thiguku na studio tiete matiui kogo no kore arakarite deliberate nigetha tu muthaithe umwire ni ngumenya ko na thiguku no nyuma busy gukuhana gona batibata ati maundu manene o aigue ena muthuri caring ona mutumia nda kindu gaitagwo explainable mutariria wega although hari atumia methe hindi ngi mwatothomirie ora sanguines na kina andu he mutumia utoi kuria kiuria kana mundurume utoi kuria kiuria wagirire kumenya your partner ona ko tutiari cia mucio muthi he mutumia ungikwira atiriri ngirathi ino nikio meigirire haha as ogia kuria atiriri kai utarona maitho utari na maitho the same kiuria ndure maitho uigirira nyamu ino haha urogia kuguthukire akwa ariria na parable andu arume makoge komuno no igwa da no kana ikuri direct auga arume mukoro giko muno riu gikiriki so no nginya ote ku understand language ya mutumia waku, language ya muthuri waku, language ya boss yaku, language ya andu aria murutithanagia wira nao na kuri ngweta utinda gikati egukioeherie mundu kuri mundu guka taru he muthuri uranganirie muno na ndikumugweta haha nginya ratu challenge hindo ndakwiria hindo twatunganaga mande muthuri ucio ri arikia kunywa cai ri ndonire oya gikombe areheri mathaina ratwa to be that is live in America we told managa no manakio wireo utawe muikarire Kenya is not applicable Naiko muikarire Kenya bigiru Ugwati ndio hikio ni mundu wa America uhikio ni mundu wa Kenya ureterera arikie cai atware gikombe na werenda huko Kenya ni kurumana kai mutari na maitho gike gikombe gikare metha haha mathaa manana na gikarite ndagika ici baba itocio ngiri haya mamindara guoko gwake gutirahinguraga wega guoko ni atuone ha joint thamos irarega kuhinguka aroya arahingura thamos handu ikire cai biu acoka arahinga thamos aramicokia hau auga ni ndaheria haria homu ikira cai cio ni mundu rume ucio ni mu Kenya typical wera my brother muthoma kimwe typical Kikuyu man wajira nguhinguria thamos unjikirie cai niguo wakora ni numu ke nguregererie ke ngucokeria unjikirie arameregeririe acoka aramingo ndu itakuruma aracokia hau na retererekirwo cai ukarute wira utari waku we ni hinya waku ubataranagia waku hatura handu he kuhatite wahatura cokia rute wira ule wi waku wera my brother na baba cio ni mwandaine ndio amuriria ati kai baba mukoro aroka muritia ma kai ithe wakamo okwikirira cai kira cai haya wekirwo ri ani nari ndakwikirira mugira uko ndiko nywa cai mugira uko yes ucio no tuhotane niekere ndedi na gikombe kia mbere na cai we haha na thamosi na mukore haria ni mburi arekira ati mugira uko ndire kunywa cai niki ina mugire ndikunywa cai agioka akimwikirira cai akenina na mya gicagi utaringite itha tondu igwa tonywite ani na tugikiarangia hau ndathi kumwikira kinyate rugama hau mugire guku ndikunywa cai ni kuona ni kuhe mutumia value yago safi ata kuriganirwo ya magai atumia wira ria maruta kero ndumwe pastor kire gituma wone athuri makiria act in such a way tiate ndingikirira actually ni ngukunora na ndikirire
no gutiri kindu kiuruta ungimenyeria mutumia ni ukumuteithia kaundu kari angika riu koraga riu ni agathamia officially kugo mutumia ka enda kukugeria kani ukuingira akoragia atiriri ira no raturugire ngima na niwe kaka kiu kihanika umuthi uteguturugira na ira no rarugire na hirio kwina ageni Ole wake. Sio murugamo wa baruthi. Mwana uta birore wake. Sio murugamo wa baruthi. Na amuri bagego cio de kombo. Atere wake hikire niki. No mia mwateithirie Biblia uga atiriri woya muteithia. Kugu mundu woka ri ni urugage auka kwa kande. Nyamo ne fate ko interpret o father. Mundu wanjiria atiriri atwagirire kuruga mutumia ukiarore kande heu kunu gugo guguteithia akwira no ti heu mereke ikare riko ugakaranga nyama na mboga au ugakorora kasi na cumbi tu acio ni athungu na no arega horo athungu muthungu ari kumugori kwa kiruga but it is good tondu ru wagire kumenya atiriri the nature mundu uyu taruri ume tha 11 wa nyambura uma 11 mucoke tha igiri uramwitie wa nyambura uma 10 adiga gatoro neguo tunyithano wega nie njokere hwetha 5 kana 6 no ngiuke ngore kiria metha-ini ndigwa kumenya kia cirugirwo kenda kana 10 ngore metha-ini atumia ni mukagia muoyo wa tene na tene ke Jesu abarogia kiuga ahingaga inya nie ngekinya ithatu ri kana ithatu na nuthu ri ndigwa kumenya ka cirugirwo tha igiri bata ndi cigore ha nituguthi kwa medical constitution ya kwa nani modo aikare ore kwenda gwaka so radio akindu gitagwo unforgiveness ega ndo aposto kibodi rega kugai atika ndigera mutika hetania muciri muthuri ni urenda mai na me haria na ni urona gikombe handu habere uyu arakareri ukira thiweta kirire atumia waya uraigua ungikogwe ho ekuga no amunyarara wanyitha wow ekuga no amunyarara tono ni ungiamwira so either way matikenaga umutumege we na we tumanaga na me haria woe we kirire ugaga riu wambia kunyonia nginya tutiendaina nikio wegirira maja murongo muhitanitie hani riu tubatie wiki mwe ungimenya uria mendaga tutinginyitana wangui tutiranyitana na kwenda no riri andu ureciria maruge kutha cigana mumaria na wira no igwa we wingiraga nyumba na mumenye ni kindu iga atiriri o mundu niwe uwe gwake uri aranaga tunani guti responsibility ungindeithia we mutumia ni ndugindeithia kuriha nyumba hapana koguo hakinya ni guteithania riko ri reke twikire bado boundary akona ndienda uteithie kuriha na uteithia thuri au tiga kurugama we wika umwire atiriri ona rwimbo ruria wanjiraga producer inaga nyumba utari haga mwanake kate wajire ni producer waugire ati nyumba utari haga mwanake kate kuo ha no ageria kumenya atiriri beside everything tiga ni ndwari tiga ndwari tu muthuri no agerire meta wote mefarita ukeripa kidogo tondu he andu gitio gikaga na he andu ona ngiko we mwitiriria maguta atia taru gutwike Ngai igure meago wa Ngaruiya njire tume guku Kenya tuthi tugaikara na guku Norway makabande magetho koma riu koguo ri nikio ndaheana policy angikorwo ndi kwenda undeithie bills na ruta waku ekatwa ngiri uguo nona atumia maratetera haria hangi no hoka ha bills ri nie ndirenda guteithio gwakwa ya thuri arĩa mendete atumia muno mendete kumateithia uguo mutumia wothe watetera kaundu kau na akapingana na niĩ ri na kene ateithagiria muthuri wake bills ni gwakwa nditeithagio koguo andu mundu arugame kivyake o mundu na maguru ma tondu weherera party yaku he handu mugakora idi na nikio rakora bara ingi cie mĩciĩ ri ni bara tungihotire kweherera tutuire tukora indaga tondu muthuri etekerie mutumia murihire rent nake muthuri agitekera kuingira riko riu arire ingirira riko rimwe ri athia guteithia no akiriganirwo akiambia gutuika wa riko koguo ana muthuri uria uroririo mbere ya andu othe ithe wake mengi twikire thaburia ya mikoro mai kana tukunengereri na kwina ageni koguo andu othe nginya ciana niciui thaburia ya mikoro ni ya ithe wao no ni hakwenda hehe kihererere baruthi o dictatorship tondu he tuthuri tungi nona tuthuri tungi ndio amwe mimi silipi bill nigwa ndekuriha bill no nenda ngamuteithie riko mundu wendo baruthi wendo stick to your lane dikwa guteithia kuruga irio but don't make it a habit I should help you and what is love
atiriri nduri waugo ona love no kundeithia kuri habibi hallelujah na kuri kuteithio kuri habibi nduri no love amen ko dachi man that's true there is a kwino ndorauga na nijui kuri andu makohona ngoro tha ici tugithi kuingira forgiveness magithi kurekanira ri undu uyu guka automatically thini wa ngoro ciao tondu nwagirire kumenya atiriri murugamo waku kana muini wari baraugire atiriri kiria kiumbukagia ndege nikio kimituragia rira-ini koguo uri ukuonia mutumia waku kana muthuri waku ri uguo niguo muguikara that is it nikio meci othe rabatara kuona policy tofauti tari nona ni gwakwa ndikoraga guteithia kuruga niguo totaru ni njui kuruga ngima wega ni njui kuruga chapo wega koguo ni guguteithia kuruga but don't make it a habit no na ngiguteithagia ndukana ndeithie biu ni kuriga hindi ndari muroru nginya ndegitanda-ini no nderagwo renti arabu riu na ngana ituma ndingenda undeithie okay faruthi no ngutia kidogo tondu twanathi nawe ukajia urenda kuingira handu ukuwira wa nyambura kanyamu that is it ndio yake na ngo ndorokire nguwite piu atigwirwo ndererirwo ndu ucio niguo wendo no ndinge mwera tundeka macio mothe indihira nyumba it is my responsibility to pay my bills haya ungiteithia andu atia muthuri ndendete pizza na mutumia ndendete pizza muthuri ndendete thamaki na mutumia ndendete thamaki tariu ni ndiriaga pizza no mutumia kwa ni aliaga na ninjigira pizza ina ngamugurira na ngamuinukiri that's true no acokike anja kenya no iwe mundu wa Ngai faruthi ni nyokagia pizza koguo ti kuga ndakuga ndaguteithagia na ndagucugurika 1 2 3 na hano ndauga atiriri ndo ndirenda kurira ni ni mutumia ndimwitikiretie kundeithia bill tondu riria ukahingura rumu ya mutumia guguteithia bill he kamurango kahingura utakahota kuhinga gakoge karito muno he muthuri uturariria ndagika ino na ndio ni atuthikireria na ndona ni anyandikira message eja na nä ithu tå må neheire rumu thikå ithatå no tå ramå heaga bia ainå ke kwao tondå arakorire må tumia acoketie må rango na akaruta watho wä re kiugo kä u ndigå gä tamå ka gå kå ndarä na gå ikaro koguo athurigeria tu kama ire må tumia må cuke just go ate huku we balance kila kitu both of us working we sort our bills and share equally the house cost ukipika na fuga baadhi baku sio ni gelita oto ikarere ndidi yake tariu ate ukore ngihura hura ndi bachara ndi huria tha ici never wega akore ni machine what I believe in men ni ati tariu umuthi no ndwike ati tariu ngikonya rikizo thirikari ri horo transfer thie Mombasa ndienda ko move na family ri hindio ni nguthie ngure machine niguo at least hurage nguo ciakwa hindio ni nguhura but when we are together ona maita maingi tu arahura na muiritu wa wira yes why should I also go thie ati jeheri muiritu wa wira hure nguo we ni choleric by the way mundu gwitwa wa muyo tuthomere Mark 11 ndio ndio kwa icio kuria simba ne mundu twateithia muthuri we harauga ati aikitio mutumia anja na ni wega mutumia awikia anja mutumia obetwo uguo ndakurire Adam aikarite just almost that 1 years mugunda wa Edeni na ndikona mutumia muikarite nake uguo thimũ-inĩ yaku thimũ-inĩ yake nĩ arona kĩbindi kwa Baruthi wa Thayu TV nĩ araigua andũ neighbor ũrĩa mararia na nĩ araruga na nĩ arongithia mwana in the same time na ndikio ngwiraga mutumia wothe angĩkũria ciũria ona angĩkũria ng'ombe ĩno nĩkĩ ĩna matwatwa mũcokerie tondũ maga kũmũcokeria it is a battle ona no akũria nĩkĩ grade ĩno ya yellow ya blue na ici ingĩ nĩkĩ nĩ cia yellow akibisho baraugire horagia TV tondũ waga kũmũthikĩrĩria ĩyo nyũmba ndĩrĩ na thayũ rĩu ona akũria ciũria itarĩ na mũtwe akũragia atĩrĩ kaĩ mũtumia wa ng'ani ena nda rĩu ndũkamũri karĩ ni ndĩramwĩkĩrire tondũ ona ndũĩ kana ena nda rĩu arenda mwambi kwaria nĩ agũkũria atĩrĩ haiya kaĩ nĩ ibe mũritũ rĩu nawe ũkayũkĩrwo na handũ rĩhĩte nyũmba na ciana iracoka cukuru handũ akwĩre atĩ mũrĩhe nyũmba kana mũgwĩka atĩa ciana igũcoka atĩa we arenda kũmenya mũtumia nĩ iba aragĩire ndarĩ na no nginya we ũmĩke ũrĩa na nja kũmũcokeria atĩ arũme kũhiũkĩrwo tũhiũkagĩrwo tũkaria ngara kanibia mũritũ no nginya ũgĩcokie na no nginya okorwo nĩ ũkwenda thayũ rĩ mũcokerie nĩgetha kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo peace in the family. Mark chapter 11 from verse 25. Mariko mwagenia uria Regina igajikare Kenya bauthi kana Kenya wega wako nete ndie na choice ya kuhikania rĩngĩ ati kundu ingĩ kahikia mũthũngũ no ria uhikitie na ingirete
atiriri ni muingiranaga no mundu mucio wothe ndiraria we ni etikirite na ni wenda ngedeithia biu na ni wenda ngeona na ni wauga how nduga neni farothi ndauga full stop so maridi hekiru juga ni debatable yeah Marko 11:25 11:25 na riria mwarugama muhoe murekanagire angikorwo muri uthu na mundu nigetha ithe wanyu uri uri iguru onake amurekagire mehia manyu no mugikorwo mutarekanagira ri mutarekanagira mehia nake ithe wanyu uri uri iguru na ri murekagire mehia manyu magikinya okay ekatukinya kuo biblia yatu yate nigetha Ngai aturekereri kuo kuri andu twi nao na matiri marekerwo mehia mao tondu kuri andu maturaga makuwete andu acio kuri na morito icio cia family cisama no icio tukwaragia ndarora thimu-ini yakwa nginya ndona wa Ngaruiya njuria murugamo waku ni uriku ekatutigire hau wa Ngaruiya ukiraga thaa kenda na wa Ngaruiya no otwaraga ng'ombe ruru na no na debate yo ndi hindi gacuvika Kenya tondu a Kenya aria macamite nja wa bururi magaikara na thunguri especially women they would wish us to copy the white men yes alafu ni wamenya andu akuria moya tiriri African and Africa is our business imagine Africa wereka kugeithia Wanyambura ona rucini ri njuka jute breakfast reka twarie ma the nature of Kenyans kwi mundu wina miaka 10 atariro ni muthuri wake wi mwega kana akegeithio guoko na ni maragia no America ni ukira wira mudamu abujibuji why no tidio ke mogotha guko niki atenera amena bia hai gani na kuri America na kuri kungi na diaspora ni wetetio becia njina ruani ya wasi nuko gaithiku Kenya ni boy akore jawa bro ni boy riri gutoro dina uko tajira ru babi vitu erega gutoro dina ora ndo dina de ki tore nyambu gite gute ngiru no nyambu ateicire kirwo ugu ndoria ndio ni ngiripote ndo nyamu cia gucora riu gakorwo ati nyamu ni kugutha nginya miaka 5 ndegucora ringi in the next 5 years acio ni ngiripote riu nyamu teo ri ucoka mugeithia ucina ndu ikirite ni ukugeithiku uko rikora wira go lami with their own risk ya riu andu aria menda kuhikio ni andu a US bwana spesa riu ri a debate ya to gebere to kuriganirwo ni kire ni forgiveness ile tushokere Mark chapter 11:25 hebo ndo ajira ni pastor ke ngwire maundu macio kaba muthuri wakwa ngiuma muci share koriwe by the way you can share communication ya muthuri ri share ni aguthikiriria yeah just share muikiria link thini wa WhatsApp na no communicate nake by the way ke tureheire communication thaa ici wona andu maraniria na status kana ugashare message ukathi kuria kwa muhunjia murata witu na weta wa bogo wako ria Tanzania no ni uhoro ucio muno kwenda umucario murehe Kenya I'm trying my best and I think tuliongea na PA wake juzi na hedio no gaturehe live tondu turenda korwo na ithuĩ thikũ ithatũ gĩtengera ni kwenda okay he is coming to Kenya inendete Kenya na ni atuiria Kenya ni watu wa maajabu Kenya ni watu wa maajabu yeah Kenya twana andu American kana andu a Germany kana kuria kungi ndungithi kuuga ati wacera mabũrũri macio ati wathi guikara hau gĩtĩ-inĩ ati muri debate ukira gokera mathire wira tene muno utida ko gukari na TV na to dori na to pet so you must admire farodi to shoke Mark chapter 11 from verse 25 na riria mwarugama muhoe murekanagire mwambage kurekanira angikorwo muri uthu na mundu nigetha ithe wanyu uri uri iguru onake amurekagire nigetha ithe wanyu uri uri iguru kugo farodi hinde ciothe utanamba kuhoya aborore njira ya unforgiveness aborore ka kwe mundu winake the hindrance ya mundu na Ngai kana hindrance ya mahoya kana hindrance ya breakthrough thini wa muturire wa mundu ni unforgiveness kugo mundu wa Ngai ungenda breakthrough ya muturire waku hindi urathi kwa ya mbere ya Ngai nigetha uturikanie umiranie na Ngai na nigetha ucokerio mahoya no nginya wambe wethe kindu gitao unforgiveness na tugira yani forgiveness is a command kurekanira it is a command gikuyu ni kuga ati kurekanira is a must gikuyu ekiuga gutuhete kiega muno na Ngai akurathimage ni gikuyu kiu giaku ukugete atiriri kundi kwao muhaka kurekanira ni kwa muhaka
tigweciria kana ngumurekera kana ndikumurekera tondu kwaga kumurekera wa mbere kindu unforgiveness ehithaga ngwataniro yaku na Ngai kiria gitunyitithanagia na Ngai ti kiugo kiria gitunyitithanagia na Ngai ti guthioma kiria gitunyitithanagia na Ngai ti ngaoni ni mahoya heru bwekera studio ya Kigosho FM uga atiriri ni hida hari undu mwe ugenagia na ni hida ni akoya kwa Ngai gutire dustbin wekera gogwo riri ugiuka either Saturday rucine kana muthenya wa testimony Monday sometime ati kwa Ngai gutire dustbin andure mona Ngai tariganirwo neo andure mona Ngai tarikanirie nao ati kwa Ngai gutire na dustbin ya mahoya kugo nigetha mundu yanyitane na Ngai ri na nigetha kugie na breakthrough ri gutirabatarania uthaithwo urekanire kurabatarania utwitwo wone atiriri unforgiveness ni rahindi breakthrough yaku na Ngai na rikewa tuthomera thiini wa Mark 11:25 nigetha mahoya maku maiguo ni Ngai wambe urekanire kugo kuri andu timehia mekire ti mundu moragire ti arogi ti ago na ti maundu maria mangi ni ex waku tu utoragwo mukuwete nginya thaa ici no miere get waku ari na kiro cia producer witu na kiro 150 ngoro yaku ndikota gukua urito wa producer na ndio nikio rahe andu agwaku utie mundu utana gatambi nginya mundu wa bisa ni maranywa no mara by the way murathi vice versa ndarori nginya producer B arokire riu nona nginya gatambi ne kambi komuri nona kumo hale reception kumari by the way no mjeru hale reception ndiroraga muno ndiota akorora wa dada no ni ndiona ungimurora makaini maronekana ucoke uke kwa head of department ucio ne boss na wire Kevin no iwe producer ndukana nore gukira boss yaku ni ukuvutwa wira never outshine your boss ni ukuvutwa wira oya ndukana etuke boss yaku na ngari barabara muthiete ugo mwetuke uthia uitetio akiria safi na safi ndako neto gukuhurira thimu kugo gitikire kunyiha na ndio ndauga atiri uria tofauti ya kurekanira na kuohanira ni iriku unajua okay kiugo gia gikoyuri ni gikoragwo na urikweru wa taru kurekanira na kuohanira ni ndio na difference hatiri na difference kurekanira ni ndakurekera kura depend na riri na kura taru ri ungithie andu anyiriri magagwata gwatira mwana gwitu ngithie uge kugwata mwana ni kiugo kiuru yes ndendo nyite oguo he kiugo kigwetagwo muranga muno ona my sister aika muranga kange mari auga kiugo kiu tugatheka no ndamenya niwe turathekerera tondu ciugo cia giko ni ire unyihu kana utauku gwa korea umete koguo it is just the same kuohanira na kurekanira na hane uturenda kwaranĩria nawe mundu wa Ngai kiria wagirire gwika thiini wa muturire-ini waku nigetha mahoya maku matikahindwo reke ngwire borothi mehia matigiragereria kuhoya na ndikio wana na nginya muici ure waruta testimony wanaigwa kibisho bake na ka story kamundu wa mureheire ngari kuno ndamenya na thamiri yakwa kamwira usitumie igari imeletwa hapa iwe sokio kuona ngari hiyo ni usini muici Jabasi Sugu na Jabasi anakuja kanisani anatoa fungu la 10 anatoa sadaka anaombewa na naomba sana woi Ngai mwathani madadi daya nipite katikati yao magai no gokurutira gicunjie na ngucokeria ngatho na agekaguo na no da etondu biblia yuga ciana cia nduma ni ciugerekeire muno gukira ciana cia theri na no da kwira atiriri kiria kigiragia fellowship ya mundu na Ngai ni unforgiveness mundu uria wakureteirie ni athire na akihikania ni athire na akihika ni athire na gikara wega ucio wagutigeire ciana ucio wagutumie ukona ruo muturire-ini waku muturire wake ni wathi na mbere na tondu we ni umagarire kiria giatumire kingire gatagati gaku ni uthu waku na Ngai tondu ndio waga kurekanira watwira hindi watwe kuhoya amba wete kamucemanio warekanira na mahoya maku ni makoiguo warekanira Ngai witu ni agukuohera kugo kuri andu maturaga iturasoma New Testament ramya thiko ici andu ni fani muno thiko ici wa makomandika na wa makoma na kigo kiria kia Old Testament tare twahunjagia waro wa kwenja guku maugire that is Old Testament ndio kana warorithia andu ingi maugire it is Old Testament no kigo kiuri thiini wa Deuteronomy 28 gikauga atiri you will be blessed as you go out as you come in tukiraga na ite na tukauga it is a word of season
kai gya twika ni gya gukania mitugo na mithiire oga ni Old Testament kiare kirathimo. It is a rema word. Kiugo kia Ngai ndungicenjia from the Genesis to Revelation. Na so forgiveness irahaga healing, irahaga communication yaku na Ngai. Na ni bere utana baguthi mbere ya Ngai amba wite mucemanio mie na kwe Sunday kwena Sunday garamu ujia witu ngona uria athitete ngamuhuria athimo ngamuria is anything wrong with you no ngago eteithia with you anyway wajiracha I'm okay to stand before the man. Ona ingekoro ngoro ina meti atia tondu tukuga tutire na ngoro itaina maga ni utunganaga na maundu no kiria kingi guteithia ni forgiveness no angeige mauga ni akuona na nikiona kanitha cia riu ni cia twekire cia rogi thie kanitha Sunday huyo mchawi atakufa na mchawi ni wewe ni barodhi huyo ataisha atakufa akirike hujo kia toa ujengene hale tutarikirie Barak and Baram Barak yona ndeko hota bara agwethagira mundu wa thamaki wanyu akonine ariwe barodhi no wakwendaga watu tumirambisha kumau ngoro citå ikĩinama nginya tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ndoka na sacrifice nĩkĩ mwana wa ithe witũ he ngoma ĩranjikarĩra ngoro mũno ũkĩingĩrĩrwo kĩgongona hau Ngaruiya tondũ ndoĩ no rĩ amenya ngoma ĩyo no mwathani ngoma ĩno yagithĩtie mwana wa ithe witũ thayũ na kuma ũkaga thayũ maũndũ makahĩtana maũndũ makarũa na itherero ukageria kuria Ngai ndihitie ndirete gicunje gya 10 ndierumeire mundu ona ndiateithirie ciana cia ndigwa ona ndiari nyandarwa maginya kugura mutumia itoe mugunda woka guko tumete gwitiria guko na ona ndikira iroka wongona gitu na nikio Ngai augire ayania thiini wa ibuku ria Isaia 54:17 akiuga gutie mutu wa bara uhaririirio iguru ria kukagacira kiria gigatuma mutu ucio wa bara ndukagacire ri niwe gutharuria ciugo ciothe cia gugukirira na Biblia ikauga ni igai kuri andu akwa kuguo mundu wothe agikoma na agiukira ri wira munene wagiria kuga mwathani ndagucokeria ngatho rucini rwa muthi no miario yothe rekeirie utuku Itheramu mwaka ya rucini tene maugaga siku ikuwe njema kwetu isiwe njema kwa kafiri maragiria thinashara maragiria we kwina asubuhi one moe kwina alfajiri thaa 10 nike maigwa muthigitini thaa 10 makauga makarathira alfajiri makarathira asubuhi makarathira machweo kuma afternoon makarathira evening na makarathira night thaa 2 cia utuku lakini mukristo ndoi onaria me gaf onaria me kuria Dubai omoya ati muithiramu no nginya hoe 5 times a day I wish nigga kula hey fuku ha dairo ni mayan kore muithiramu Muhammad Bashir na ogirero ifuku riu ri they pray 5 times in a day na kugo marageria alfajiri makareria asubuhi makareria afternoon makareria evening na makareria night ni mo Kristo ri kwarageria thikũ icio ciothe ithuĩ tũthire basha na basa Ngaruiya nĩ ndakurehera hevo irenda kũnina ciana ciakwa na nĩ mwana wa Adamu mwana kĩangianĩte na mũirĩtu wakwa aramũhĩta ũtukũ na mũthenya niĩ nĩ ngũkũhikia na ndwenda ahikio no ũthire na gĩcunjĩ nake Balamu tondũ oragia kwĩ Ngai akarekereria kasi rĩu nĩkĩona ciana nyingĩ no njohi iranyua no ndawa cia kũrebia ũkauga niĩ mwana wakwa ndanyuaga njohi na nĩ ũndũ akwĩra wamenya rĩ nĩ ũkũhota kũrekera mũndũ ũcio wamenya nĩ ũgũtũirie na ruo wamenya nĩ ũgũtũirie na kĩeha wamenya nĩ ũgũtũirie na maithori thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na Biblia irauga atĩrĩrĩ ũtanamba gũka mbere ya Ngai amba ũrekanĩre ngoro yaku nĩgetha mũhote kumĩrania ngoro na Ngai nĩkĩo twaga forgiveness is a command barothi ingĩhota atĩa kũrekera mũndũ wahenia biũ no angũtha twana tũtatũ manĩona kairĩtu kangĩ kanini na nĩ andigana ciana na nĩ anjĩra biũ akĩmenyaga ciana nĩ ciake auga ti ciakwa auga ciana ti ciake na kuma hau no atigwo na kĩronda nĩ watigwo na ruo ũmenye kĩrĩa gĩgatwara andũ aingĩ kwa ngoma ti maũndũ maya manene mũini wa rũga ugĩire nderega nĩ tuo nini na nĩ tuo tũtũtwanjerekeria kĩ mwaki-inĩ tondũ unforgiveness ndũkarekerwo nĩ Ngai kaba tũkwĩre ma
kabo menye mundu wa Ngai ona ya gutura tayari ya converter ona ya gutura mundu wa Ngai umenye unforgiveness tondu Biblia irauga Ngai agakore tatuthomera Mathayo 6 kurutia mweri wa 14 tuone kana kuri andu maturaga ni ahunjia ni aini ni ahoi no muturire wao matire marekerwo mehia mao. Mathayo cigana 6 kurutia mweri wa 14 Mathayo 6:14 nigukorwo mungirekera andu hindi iria mamuhitiria ona keithe wanyu uri uri iguru ni ari murekagira ni tondu mwarekera andu aria mamuhitagiria nake awa wanyu uri uri iguru ni ari murekagira no mungiaga kurekera andu mehia mao mungiaga kurekera andu mehia mao ona keithe wanyu ndari murekagira mehia manyu kugo baruthi ya mehia tarekeirwo ni undu wa mundu ucio turatungania nake na hari imagine turekagirwo tondu ni twarekanira tutirekagirwo tondu ni twahera ndikara anyita kio kiu tutirekagirwo tondu ni twahera turekagirwo tondu ni twarekanira na Biblia yuga atiriri thiini wa Mathayo 6:14 mungiaga kurekera acio mamuhetagiria nake awa wanyu uria wi iguru ndakamurekera kugo kuri andu mehia mao maturaga mbere-ini ya Ngai mathi kuhoya maririkanwo kihiko-ini na tondu matiarekeire ex wao ukairwo ahekeci itari ndue yeah tondu heaven is so detailed kugo ekeci wendaga uthibitishoro Ngai he muthuri wathi oyo muthuri gukagia na temptation ya muraikogi akauga akoyo muthuri ate no ndare arekera tondu Biblia yuga atiriri nake awa witu we iguru twarekera acio matwihagiria ni agaturekera thaici kwi mundu utari warekera mwana wake tondu ni ageire nda ya mwana ucio na kigera rejection dua turaga menete mwana ucio na mwana ucio tukwendere ndire kwire guku thi ndukana mene mwana tondu rege wa muciarira out of wedlock kana wari shukuru ukigianda kana maundu maria magukorire love your son or your daughter no menye atiriri nigetha Ngai witu aturekere no nginya turekanire kugo qualification ya kurekerwo mehia maitu qualification ya kuherwo waganu witu na wonje witu na reke ngwiciri Daudi ka nginya karanyita mundu gakoraga ni waganu no Ngai akauga I have seen a man after na ndiuga ndumeka mawaganu no kamundu gaka kari gatharia muno gagwitwo Daudi tondu ngirora ri kena mutumia mwari wa Saulu nikoya Abigaili nikoya mundu gwitwo Bathsheba nikoya mutumia ucio ngetagwo ate na ariganira eto Biliha kana ehe Biliha koya tumiana na kari na concubines mivango ya kando no ngenyera ugatiriri I have seen a man after my own heart no Daudi oyo uri wakinya handu ni oyo thamaki ane othamaki ri kindu kia mbere oririe no tigarite wa nyumba ya Saulu ndimwike wega on behalf of Jonathan no ngikarira giti ona thirikari ino twi nayo maikarira giti ugo mauge atiriri tondu thirikari ino nginire herire ri no tigarite wa mbere ya Uhuru ndimwike wega ni tondu he handu Uhuru ekire kaundu no kire tukona kio ni revenge and the vengeance belong to God no ngikogwo Daudi ekire na rikio Daudi Ngai arauga atiriri I have inyo mauga kamundu gaka ni githaria kamundu gaka ni mukora kamundu ndio kana wona aini no ti ago Kenya ndauga nja wa bururi ondu ngi makora ngoro cio ni yenjekaga muno yani akaruta rwimbo akigira ndaka-ini akagira ruo-ini akagira maithori-ini no acoka kuruta rwimbo mokaigwa mundu uyo ngoro yo ni hehenjekete inyo mugatigwo mukimutwira ai mukiuga mundu ucio ni mukora mundu ucio hana mundu ucio no aruga ni ndio biro ni ko bodo biro Ngai wewe Ngai ni mundu wa thina wa methahia ngo muiga wa njoro gatwirire mundu wa thina wa methahia na we ndio biro ni ko bodo biro ugo niguo Daudi kaugire in the book of Psalms Daudi erire Ngai atiriri we Ngai ndio biro ni ko bodo na ni uwe wega Ngai mundu wa thi no wa methahia Daudi kiria koi ni kurekanira
Hendio Simei oka mbere yake akimuruma akimwethira kou we muragani uyu we witaga thakame we ohana atia akiruma Daudi ciugo ciothe cia thĩ na igũrũ na nĩ mũthamaki na nĩ we ndwagĩrĩire kuorota mũthamaki. Mũndũ ũcio ndungata ya Daudi akĩra Daudi reke ndigithania ngui ĩno mũtwe kwanja metire ngui mũtwe wa na mwĩrĩ wake. Daudi akĩmwĩra ndũkagerie tondũ ndũĩ kana nĩ Ngai ũmũtũmĩte oke anume na ngeri. Na kĩo Ngai arauga I have seen a man after my own heart. Ngai ndarona Uria kũragwo, Ngai ndarona waganu wa Daudi na ndirauga andũ magane mũnjĩte wega. Mbũi arauga Daudi ndendaga kuona convert. Daudi ndendaga kuona convert. By the way, ona Daudi agĩũka gũkua rĩ, Daudi andũ othe matirwo ndeteirwo Abiatha, ndeteirwo ndagĩtarĩ tondũ nĩ kuoĩ ũngĩendia gũthima thermometer ya Daudi nĩ thikati na icio reta converter. Koguo kwarehirwo kairĩtu gakĩigĩrĩrwo gĩthũri-inĩ kĩa Daudi ũguo hatarĩ mona ndanyangunyia tondũ Daudi ndendaga kũigua nginya mũnungo wa perfume kidogo. Aigua ndungata ĩno ndĩnenyagunyia makiuga ũyũ hatirĩ na within 2 hours David was normal. Nĩ kũrĩ nduguta icio na amwe nĩ ahunjia amwe nĩ aini nĩ kĩ na kĩ na nĩkĩo ngwĩra ndũkatuĩre mũndũ tondũ ngoma nĩoĩ ũkĩhia no ndoĩ ũkĩrira, nĩoĩ Musa akĩhia no ndoĩ akĩrira na wewe wahota gũtũra ũhukumaga andũ na nĩkĩo igua gwitũ kanitha-inĩ ngĩra andũ I'm not here to judge anyone. I never judge anybody in the church. Ono ngĩnjĩra nĩ ndanakwĩra story ngorete mũthuri wa kanitha na gathigara agagaikia kanua ngamwĩra ruta ngathi harĩa ngamũgũrĩra tũtũ handũ hote ngoro ĩyo reke anyue tũtũ no ndamũnengera rĩ ndamwĩra gucie ainainaga ũũ nĩ aremirwo nĩ kũgwati na nginya thaa ici that man is a strong man in our church. Tondũ mũndũ ũcio ndũkĩte thakame ti yaku. Oh sorry. Nĩmĩa kũrĩ andũ maikara tarĩa manengerio karumbeta na thakame nĩ yao. But nĩ wagĩrĩire ku understand qualification yaku kũnyitana na Ngai gũtigakorwo na spiritual cover ya kũhingĩrĩria mahoya nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness. Daudi we Saul waitĩrĩrio maguta aigua Daudi nĩ ambarara ambiri kũmwetha amũrage. The difference between Saul and David, Saul wambiri kũraga gwetha Daudi amũrage. Daudi aikaragĩte oririe no tigarĩte wa nyũmba ya Daudi ndĩmwĩke wega for the sake of the Jonathan. Kwari na Ziba akiuga nĩ kũrĩ kamũndũ kamwe kekũrĩ kwa makiri kũrĩa Rodibari no nĩ konje. Daudi akiuga ũcio kĩonje nĩwe tũrabatara. Daudi amũtũmanĩra Mephibosheth augire atĩrĩrĩ who am I? I'm just like a dead dog. Lakini akĩmwĩra nĩ ndagũtũmanĩra nyũmba ya mũthamaki. Daudi ndaigana kuona ũru wa Saul. Daudi ndaigana kuona Saul arenda kũmũraga. Daudi ndaigana kuona matukũ marĩa mothe anatangario nĩ Saul na nginya roho no ũtũhore ũke thirikari-inĩ itũ tondũ kwĩ MCA ũtendaga kuona MC ũrĩa ũraumire gĩtĩ-inĩ na kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ forgiveness tondũ ĩno no ĩhingĩrĩria irathimo nginya Kenya. No ĩhingĩrĩria irathimo iria cingĩũka mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ arĩa tũtarĩ na mahinda manene no twarie tuone irathimo iria irehagwo na forgiveness. Number 1, it is a long life tondũ ndũrĩ na ironda cia nda, ndũrĩ na pressure na ndũnahe ngoma handũ ha legal ground. Tondũ andũ othe marakara kĩndũ kĩmacemaga mũno nĩ mũrimũ wa cukari na high blood pressure. Indo icio nĩ imethaga mũno tondũ ngoma koragwo getha mũrango nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwa ngoro, nĩ tondũ wa maithori. Gũtirĩ handũ tũrona mũndũ gwĩtwo Hana thutha wa kũnyũrũrio na kũmenwo nĩ Penina ndathire akĩra Ngai Mwathani ndoke kũrĩ we ndienda ũnjũragĩre Penina. Hana athire akiuga nĩ mũtumia ũrĩa ũthĩnĩkĩte mũno korwo baba wanjigua hekana o hekahi ndathire na mathugũta ya kiugo kĩu nĩ kĩega mũno ma kĩnyũrũri kĩa Penina. Ndarorire kĩnyũrũri kĩa Penina, ndarorire maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ Penina, ndarorete kĩnyũrũri na maithori. Kiugo kĩu auga ndathire na mathugũta mbere ya Ngai. Athire akĩra Ngai baba niĩ nĩ mũtumia ũrĩa ũthĩnĩkĩte korwo wanjigua wahekana baba na tokana uhekahi no ngĩkahe kaĩ nĩ ngagacokia nyũmba-inĩ yaku. Nĩ aigana mangĩra Ngai ũguo atĩ Ngai mũthuri ũyũ ndikũmũrehe mbere yaku nĩ andiga no Ngai ũngĩnjigua ũhe mũthuri na ndũkahe mũthuri tu ũhe kĩrathimo tondũ ũgĩe mũthuri atuĩke magerio no ũgĩe mũtumia atuĩke magerio
no ugie ciana ituike magerio. Hana agithi mbere ya Ngai nigetha mahoya make maiguikane, nigetha mahoya make mathikiririo, nigetha makona fellowship na Ngai. Ndathire na mathogota ma Penina. Farothi tha icio ngithi kanitha ciothe tweka deliverance. Na gutie mundu ingataga ngoma. Uiguaga nginya mundu akiuga, Lord, nimesikia Adam apple ya my enemy, I crush it, I break it. Gucio na ngoma kire gwa kauga, Ngai niwe kirega mwathani ne kurehe ahunjia ngi tondu ndahurukire. Ni ndahurukire mawira nio maruta mawira makwa makuraga kunjuraga na matie no hoti. Tutie no hoti wa kuraga ngoma, tutie no hoti wa gwikia ngoma irima rira itari gituri. Muno mundu mwetu we no hoti wa gwikia ngoma irima rira itari gituri o Mikaeli peke yake. Na ti hindi ino Biblia yauga in the book of Zechariah, na ke shaitani akirugama mbere ana ibuku rĩa Danieli. Hindi ngoma ahingirie mahoya ma Danieli, Mikaeli okire agituma muraika, na ke muraika uyo akinyeria Daudi akimera mahoya ma Danieli, mahoya makuru maiguire ndigire Mikaeli makirwa na shaitani na kejoke ngamuteithia bara. No ngithoma thiini wa ibuku rĩa Zechariah, Biblia yauga atiriri undu gwitwo Mikaeli uga atiriri, may God rebuke you Satan. No kuguririe ni twiraga atiriri ati hindi o muraika Mikaeli ni akaheo na wathani ohe ngoma na nyororo amuikie irima ritari gituri. Kugwa ndore muga ngoma ni ndakunyita ni ndagwikia irima ritari gituri oko ngoma ni anywa juice uga njekera ka juice ya matia kira mareka ni kwa kuzimu ni kwa kuzimu. Uti mundu ino oti wa wikia ngoma kuzimu na ndo mateithio muno. Tia kuhenio ni muona vikara muuje kana pasta Ngaruiya kule nimeshika shetani wako nimemweka kuzimu. Hakuna hata moja. Muthenya wa mwisho kanitha warikia kuiywo hendio niguo Mikaeli akaheo hinya na wathani ohe shaitani na nyororo, na shaitani ndakahutia miaka ngiri ngima Farothi. Shaitani ndakahutia kuria thi agakorwo agikuruka na arikia miaka ngiri imwe akarutwo aumirire Russia Gog and Magog, na nikuo kama mbare ria nene ya hindi maume ko marekeire Jerusalem magakora Yesu Kristo. Kuwa mundu wa Ngai kiria wagirire kumenya na arikorwo ngoro yaku no ikorwo na ngoro ta mundu gwitwo Hana ndathire na mathugota mbere ya Ngai tondu ni amenyire athi na mathugota mbere ya Ngai ndamukira kirathimo ni atuika hidada thiini wa ko communicate na Ngai. Kindu kiria kitumaga enemy nene thiini wa muturire waku ni unforgiveness. Ona ti mehia na ndinauga andu meke mehia tondu ahota kuga pasta Ngaruiya hatwirie no ndauga atiriri, the great hindrance between man and God is unforgiveness. Na ngoma ni akorogwo kiria kinene angihuthira ni unforgiveness thiini wa muturire waku. Biblia yuga atiriri mundu gwitwo Jesu akari ciugo ciri augire ungiaga kurekera muru wa thoguo na keithe witu ria iguru ndagakurekera nigetha Ngai akurekere wambaga kurekera your neighbor. Farothi nguraga he mutumia njeragira no igwe mutumia ucio twahurirwo thimo nake no igwe story ni my cousin mutumia ucio no wari nade to nyinge muno ati muoka na ngari cia black kura kwa pasta Ngaruiya nakiuga nake marigira gukana ya white niki nene kici othe ni cia black na nene so no wekire ati but after that ngikuwa fafa mami my brother adwothe na we go gishoka muhuko na ngimurathi tondu no go ngitungata na tondu ni ndiaririkana uria njikire na nikongwira I have no friend, I have no enemy, I have no friend. Muthuri twagiriire gutungana nake mandi murata wakwa ndamutumeire audio de kanitha-ini ngimwira man is to error and I'm very sorry, I never recall nikam explain akaje kwanja jokeni message njega akaje I'm very sorry, man is to error. I know I have ever and need an ekora into that situation because ya kwamba no ikare undu woneta wasimu tu acha ende but I know because kaundu ka wako gwithira irathimo nyingi na irathimo cia andu ingi itigiririo ni tondu wa mehia mekire tondu ko mehia ni magiragiriria irathimo aganga matingire ngari ko mehia ni magiragiriria urona mundu agithiko kutharia muhutu ona haria twari haria S3 garden ri no ni mundu cio te muhutu ni muthuri wa miaka 60 na kairitu ga 20 something years na gathi agakagurwa ithui twacangara tugure ngima karero kare ngoko ngima ke waika na gakagurwa Red Bull nigetha nginya gathe gakona mandacio
na Ngai ndanakoraga tondu na Ngai nĩahete mũthuri ũcio mbeca. Koguo ndũkanathime thĩna na mehia, tondu kũrĩ andũ monaga mũndũ ehia makauga ũyũ kana mũndũ na mũthĩni nĩ mehiekĩte. Mũndũ wĩtwo Ayubu ti mehiekĩte, agĩkuĩrwo nĩ ciana, agĩkuĩrwo nĩ indo ciothe, agĩka maũndũ mothe, no kĩrĩa kĩrigiragĩria irathimo nĩ kĩndũ gĩtagwo unforgiveness. Koguo rĩ nĩ ũkoraga andũ marahoya maũndũ moru. Tarĩ mũthuri ũmwe arangorire nĩ wa ngomi, tondu he mundu akwa ngomi wahonokire mutu kanithani no rutaga igongona. Muthuri ona ngirora video ino ratwekera ya kanithari, he muthuri wenjetwo Jordan, muthuri ucio no harutaga magongona kuu. Riu athuri aya ni mokire makinjira atiriri, ni tuoka gukwira tutie na uru nawe mutungatiri. No ni ndamoriri ciuria njega uri uranjiguire twe show, he show uraiguire yarengerwo gatagati ira ndakwira jetera andu ngomi na ujetera turetwo show nguci ni wamiguire mokari ndamathikiririe ndauga reke nyambe ndimahe 1 hour. They speak without me speaking. Maratariria Bible no ya kwamba aya ni athungu na guti indo cia athungu twagirie kuhuthira tondu Bible ni athungu na mokire gututunya migunda nikawapatia chance. Gimarora ngikara thi ngimoria awa ni ndimwendete muno na ni mwatwira wega muno guthinja gwakuo ni wega muno. Ni mwatwira wega mwiritu angĩaga kũhika ni agirire guthinjwo na ngimagirire kugimario na 1 2 3 na njohi. Ngimwira nie ngikora ndakorire guka witu aciarirwo 1884 ngo guka jo aciarirwo 1884 na arakuire 1990 something, koguo arakuire miaka igana na kindu na ndatete memory. No ndakorire akinjira atiriri Mugikuyu ri auga ndangithinjira ki ngoma, ndangithinjira ngoma na hani mwanjira tuthinjire ngomi. Koguo hari andu marahingica aria tondu amwe atwe tuthinjire ngomi ri na hani auga ndungithinjira ngoma ri he andu tuora no baba agikira makirora na mataru mari eri. Ngimuria atiriri Mugikuyu ugire atiriri ngoma iturekaga no gwika atia guthinjirwo amakinjokerie guthinjirwo. Ngimuri tondu mundu witu ni akua ni cancer ri na ni twathinja ri tutina turekia ngoma ici twacire turi kwa ni cancer akiwe ni kuhoroia. Ngimari tucoke thini wa context tondu mundu ni akua ni cancer na diabetes ri na ni muga tuthinje ri na Mugikuyu no anjira augaga ngoma iturekaga ni guthinjirwo ri. Mugikuyu na roho wa Ngai wakwa ataihurite roho wa mutheru wa Ngai ri ni augaga ndagathinjira ngoma. Makiambi kwandikirwo message ngimoria number 2 ngimuri awa ne ngutite muno waingire guku ino thuti ni ndimio ni ataki ino yuma 25,000 taki gutikaraga Mugikuyu matakiti mukuru-ini wa Nyagathanga ha Murang'a na takiti haria kirima Kenya agikira. Ngimuri noka na V8 mari na V8 njega muno KDL ici ngidikuga ngimuri V8 no mandithondekeirwo mukuru-ini wa Nyagathanga ithondekeirwo na guku. Ngimuria awa ni ngwendete muno mandaro tha yaku tie mbeca nini ni agirigana mukwanjo no agiri 37 govia wewe na Yohana tere yari itha waciko tugwita Methio ari murata wakwa no wa family itu tie mbeca nyingi ni agiri 15 na ndigithondekeirwo ri muro no kone kwa bata mokire makinjira kimwana majitire kimwana ni kende mwere tu majire kimwana we munini ni muno na waina hakiri nyingi muno ino show ne thire tukiningira show hau na Ngai cokeria Ngai ngatho na tokeirio kire itho twetia twari na mathaa meri no twathire twari na mathaa matatu no twathire just 2 hours that minute na ndo ndakwira atiriri kire twagirie kumenya thina witu iha andu acio ti onoko mahoya ngomire mena V8 uria ka producer na V8 wekona na V2 na ndenyuaga ne ona maguta mongereru yake ndi kunywa maingi yake ndaro thani rwa chips na nguko igiri igathie karuta beri fara kundeka kuonia andu atiriri na ndinera andu mehia andu mambe manyiti ogu na ndi kana he mundu ri wathie au na gatharia na mutumia wene akahejo tukocio Ngai moya nginya hoti wa gukombora lodging Ngai moya go hoti wa kuma akamutwara hoti nginya wa kuhitha na ndakamenyekana leo convince mutumia twathifasha sabarirari ndonie okay no waneta handu ngari cia heaga na guku kiria cia hite kundu kuingi ni ratuma gwati ni okay
mundu aratumira mutumia yake ngari gukuiheire no kuheira he no mutumia akaigwitheka ukarigwo Ngai aregire kuhingura mutumia muoye amure haria kiria kigiragia irathimo kwi mundu wa Ngai ni unforgiveness na ndwothe matarekanagira muturire wao ni ukorwo no ritu muno tondu matimenyaga bara iria mararwa na nikiona mutumia wothe wina ruo tondu wa muthuri wa mutigire kana mutumia wothe muthuri wothe wina ruo na tondu wa mutumia wa mutigire ongirora ingi matihikanagia na matihikaga no ndonikia ciothe ya mimi sijari wacha survive mukoa oya na muhunjia gioka kwa muhunjia cio mano haria ndoyo ya turite anyuite ndoyo aturite ha ndoyo uri hana tondu uyu kindu kia mbere ekari ngoro yake ni aturikana na Ngai tondu wa mbere ndai no ritwa ngoro na ngoma nioi the doors ngoma ndiraga nawe aroraga niki agika ire ndahunjagia horo wa njera cia kiro na ndauga kuri andu maingiririo njera cia thina na njera cia mathire njera cia unforgiveness ngoma nioi waga unforgiveness ni akuingiria thini wa njera faruthi tukira thini wa ibuku ria kiambiriria twara mundu gwitwa Joseph hendio anyitio ni aria nyina makimwendia kwa Potiphar na gitwika ngombo na makiuga ni athira Biblia yuga atiriri hendio Joseph onire aria nyina niho aya moka kugura iyo ndendire mamumenye akiwa mahero iyo akingira ku thini akirira kiriro kiari kinene muno arira kiriro kiari kinene muno ri ayakoba Biblia yuga Egyptian makeigwa magioka kumuria niki prime minister imagine Mudavadi akirira na nona we aturehagira kindu gitagwo earthquake mundu rare earthquake no kono twati yamionire ndetereire he undu uko ati oka mundu ucio akirira Biblia yuga andothe makiuria niki no ndamerire marikia kuri irio akimahekirira irio akemera mathimageithi babao aicoka akira andu ao anene ake oya imbeca ici ciothe mucoke ikaboini cianyu cia oge nekomonia you know me oga okumwariria nginya ke Nigeria oga you know let me nyo kumenya todo no Joseph ni todo wa kukona ngoro ya Ngai na ni amenye ni kingi murehera irathimo guti handu turona handu Joseph anahoera brother ciake cione uru Biblia yuga akimarekereria mathie makwa mena mbia magiuka na kiha kiingi muno makiuga tukorire mbeca citu akimwira tutina uru akimoria ithe wanyu ri ario muoyo kamwana kanyu karia kanini ri kario na thayo nigwa moriri makiheo irio akimarekereria na kirathimo akimera atiriri hindi angimuguka nigetha tumwenderi mugoka na brother yanyu iria muni Biblia yuga atiriri makimwira baba ni amwendete muno na tondu baba ni akuithiri mwana imagine aya makwendiri ni makohe riboti na tondu baba ni akuithiri mwana ndangietikira kurekereria kana gaka kanini na niwe marera na niwaririkana kwanja ni gukuraga makuragaga magicoka magikwendia mbeca na nio akirire akimarora agaita maithori hau naho okire akionithania kurio hindi mokire makimurithi ni Joseph uria mwendiri Biblia yuga makimuthaitha ndugaturage akimira no mutigatu ndo na uru uria mwekire mwekaga because of your benefit because of today mundu ucio ndwikana agutigaga tondu ringi ria ngiakuragie mundu ucio ndwika mwatiganire tondu ndwi kuria ukamirira na ringi ngiaguturia na maithori kana kia kana mara akurehera mukingo furuthi ndine mutumia wina ruo na no nyende urehe testimony yake tigo uyu ndakwira muiritu wa haha uyu murata wakwa uyu wari meto air hostess aturite thiete na ndege akiparalyze ndege-ini muiritu munini muno but ngeya muhirite ru ni ahota ira kanitha rokire na maguru make muiritu uyu araumire kundu gwetwo murimo Baharini atumire mamu wao besha awira mami yake nyongera miaka aika miaka 8 akinya mamu wao amwirire njira kiria ciregia nguri yako agicoka akimwira atiriri ndenda undehiria riakwa ngucokeria mbeca ciaku mwiritu ucio ni undu wa ruo I wish kono thikiri story it is very painful ni undu wa ruo akimenya ndigucokeria na mami na ndikorumana na mami akiumagara na bara agiuka ha pipeline
aikarete go tandokite erito guku kwi go down ciandikaga andu athi kuria wira akiaga agikoro ni mundu rumio mwa akimuria rucio handu handikanago akimwona ndie gwa gukoma agithia agikoma gwake akoma gwake ni athi kucigana agigehana ta akihika no ndakihikite andu neighbor akianika nguori uria muitumia atigagwo ni gwerirwo atiriri ni ui mundu rumio uyu akorwo HIV akimuria abana ndari ajira akiro he is a HIV positive mwiritu ni ndu aruo kire amuritie hwaini nania why you never told me you are HIV positive akimendo kama ke ona ARVs yale ndona he dawa jigetaria iria ni ciakwa no kwambia kunyua life yendere mwiritu uyu ni acoka guku ndari giikaro miaka 8 na makiria she is HIV positive he never purposed to become HIV positive ni moko maria agwirire wenu wali kana ginyo le twakorie Mombatha Marindi twagiri ko muthaitha nginya tumutware Meru akiuga I don't want to hear about my mother mamu anyaruga ni wakuire ni wamutumira mbeca no araria na ciana ya tware children home ogwikate hano wayagwo forgiveness is a command, it's not a choice. Forgiveness is a command, it's not a choice. Mwiritu ucio arakiria aje ni Pastor Ngaruiya ogejera ogehoya Ngai ahonia HIV kanitha uyu ndire uthambagia rucini thamwe wire Ngai tu to ndiri kindu gya kuhe Ngai ndenda gutura guku kanitha thambagia kanitha ndore guku kanitha kanake tondu ajirite kana joke na kuria gaf ni abukisa wa Arabu wote them don't have that bitterness tia ukona bitterness ni kwa fatara farodhi ukona kindu kimwe gya korio na Joseph agia mwana wa mbere amwitire Manase Manase ne kuga ni kuriganirwo ruo ruothe na mauru maria mothe wekirwo ni andu aria magwikire mauru na mundu angi yengikondi wenda gutwara na Ngai unless guciareke Manase thiini waku Manase maana yake ni kuga kuriganirwo ni ruo ruothe kuriganirwo ni maithori mothe na maundu maria mothe wekirwo either waripirwo ni andu anyu ni baba wanyu ni brother yaku ni aniko ni andu itura ryanyu. Will you mind and let it go? Because it will hinder your destiny. It will hinder the blessings of God upon your life. Tajia mwili tucio ongimwira ati na rwera kwira oko ngenya kohonia gutura ndambagia kanitha tondu guti undu ngingiteithia Ngai naguo uria wa Mombatha wa Marindi tondu wagiriri kumwariri tukegeri kumwariria ri na ni urika nginya kwari utuko akiuga nginya mena brother ciake kuu Marindi na ndangikinya Meru mamu wao atumira imagine wa mbere mamu wanyu kuraga we muoyo ugacoka ukamutumira mbeca na ari haranidika you forgive her. Hey no kai na police ya kurekanira ketu ti hotho tondu mama undu mari urero urekere mundu na muri ni maundu maritu muno ni maundu mana guturithia ngoro mangi mana tumaende kwiruta muoyo koguo kiru urekere mundu ri hi ruo ni ruo. Imagine gukinya urekere mundu akurepire agikugwatia HIV agiguthukiria muturire and then it is have come a time to forgive. Le harito mundu no amenya no turitie muturire waku na ruo no wathukia destiny yaku mwanake wa mwaire ngoro utoye na mutumia akogotha twiri yakora niona nyina wa mathie akora na emari na riri waku ni wathie na kire na Ngai arenda umurekere mundu angeitiga guciarikire Manase thiini waku tondu unforgiveness goma nioi ekiraga nduruo nigetha nioi wa mbere ndungiuragana wa mbere ndungihiria Ngai wa mbere ndungikatie tondu we mwane njuragia farothi ta mundu iru ingi backslide ingikatie ndinginywa njohi no urona hadhara ya ku backslide by the way mwana ona njiraga hujia gwitu kanitha-ini ngamiri ruri tha ici ingi backslide ni rihia riri ingika tondu ndwinywa njohi ndwithi ukimara maraga guko na utie kindu guteithia tondu ni I know we farothi ndio ukenda komeje farothi ya maundu mamwe ajui ona wani ikara nginya twathi Marindi rita rĩa mbere ndenda utira ngari-ini
tu kirire urigirwa ya ni nguo magire nko na thuri ara twari nao mathire gucera kuria thiini nginya mai mundu wa Ngai ru eke undu njuragia atiriri ndingihota kuiya kindu kia mundu ndingithi kwe muganga yani nire hiya rire kungiona no waheria Ngai tondu no ngikira atumia ndu ikoma nao twendi muthenya umwe ona ndiuri mundu angika but kiria kiwageria kora ni atiriri maundu maya mothe ri mundu ne gwikira ruo muno gatongana nake mundu agukonire mbeca cia mugunda mumuonaga ni ucio ni ahetuka na ngari wewe na vitu wa mutumire mbeca cia mugunda wa mwe trustire brother yaku ta mwana wa ithe Victoria urariraga wa US atumira brother yake nyumba ndiga rodi nyumba yo damio ni dikadamio te online kai wathani anoni TikTok wamenia TikTok tajema nyumba ona koroni mundu ona mundu wa mutangi mwiko ugu no ni ndu ya kitu tutata ginya kumi understand you cannot pira keshero gitai pira nita ona ni shuma ne ngonyo kushirio thi yake to kundu gitombo ya ine and it is your real brother mundu wa Ngai ti hahothu it is not easy to forgive but because of God inabidi my brother my sister na nikiona gwakinya hindi ya Yesu Kristo akembo mote iguru Yesu ndio ameka maundu mega akimaringira ciama akimekera maundu mothe mamarisha makiuga crucify him turenda banamba andu ni mariganagirwo acio makiriganirwo ndurona mundu agerete ruo muyitu ndarenda kwira mamu wao mwarimu ni mendogo na mwarimu tondu ramia ciana tita riu wakwa ciana cia hindi itu atiri ni uretigira mwarimu kuo mwarimu wa home science akwira mutwaria mafuku kirathi kana JC we muiritu acokaga kwira icio kimine ngakuraga wagienda mamu wanyu ndarenda guku understand akwira wa murehera giconoko wira ku no mau ndamenya trauma iriogerete and my brother my sister ndenda guku request yo ndo mwetu thiini waku guciarike Manase tondu no guciarikire Manase thiini wa muturire waku nigetha rucio rwaku na rucio rwa ciana ciaku na irathimo cia Ngai igwakirire hiriri hindi Stefano onia ni agukua akimenya these things will disqualify me to see God augire ati augire awa marekere matiui uria mareka ona mwari waithe itu ndiarageria na ndiramwira kihunjio gikiri kio ndoka kuhunjio muthi aranjiria atiriri aji undu uria kirwo ni ndungata ya Ngai fulani ndakamurekera na aturite nyumba ndathi ya kanitha ndiamuria atiriri niguo ni agwikire uguo no ngoro ni yaku na muoyo ni waku na thayu na gikeno ni giaku we no athiaga muturire na mbere we no aikaraga wega we no ariaga wega we no aikaraga wega faruthi tatuthomera kiugo ki Ngai thiini wa Ephesians dikama Ephesians mojira mathama itu mathira mundu ekagira time ekeria coka ruta riu ona ni ada kode cirio guo atrale a Efeso ndio turo thiini wa Ephesians nigetha tuteithie andu a Ngai kiugo ki ha Ephesians 4 Ephesians chapter 4 26-27 mwarakara mutikehie mutikare riua rithuwe murio na marakara ona mutikana he mucukani kamweke kugo ngoma ayago opportunity ni marakara na marakara moka tondu ni wahitirio ni mundu kugo Biblia yatwira ati ndukareke marakara maku magutware kwihia no ndwakeri ndukareke riua rithuwe riu thaa ici kwina mundu wina ruo wekiro 2022 no Biblia yuga atiriri marakara unforgiveness ne yaga ngoma opportunity to your life kugo nigetha ngoma anyite destiny yaku ri kana arue na muturire waku ri ethaga handu ungirakarira ngoma ngigwatha faruthi he kirathimo kiroka andu aya no makugia andu akwa wira meke kiundu ukore neta mundu Ngai mwathani mundu muthuri murata itu nawe arahura thimu kwa faruthi araigua ta marihia goro
kwa video hiki na mbica araye mundu ungi kamera mundu ra urigo kamera ri ihingitwo haha mbere urona lens neguneke wa mbica ciothe kwa muiritu ni ta ngoma urona gicaitani giceretio hiki yani gicaitani gikaroka rucini na ta nduvia akaroka kwa muiritu akaora mbica na video no iroya magoka nyumba magoka akoya ciothe makanyita njira magakinya kanitha-ini aroka kumenya atiriri Rose ne ige auje kaimoro na bwana harusi na bi harusi ginya ya gematirona alafu ngoma mururi makira video magethi endo geta reception ire mundu wa kamera ige ndio uri iragwa irakinyone ngari eno ithutha uginya ajuragia atiriri ka mutumia uti wa Ngai aje mutumia ucio ti wa Ngai ndamwira kamera na Ngai ni mutumia koraga mbica rodio kamera ate ndamuri ni mutumia koraga mbica ti mutumia yake koraga mbica ti mutumia yake goithiri kamera arero we are very sorry no mwikire gaoni tucokere mbica ciganona riu ruo rwakera kanitha-ini atiri pastor kwamba thina no ni mutumia ndamwira thina niwe ungiwa thina ni mutumia ni na eke mutumia ngiwa thina niwe tondu uramuhikia ti urehiki so handu atuge thina uyu wothe ni kiri reke tuone uria ngoma angehingura murango no tugicoka gukora ri andu aya ri boss ri ni manegananĩtie na andu rucini tondu aya ni macaraithwo koroka wĩra-inĩ tondu meritwo makinye 5 nigetha ngari yoyo imatware uhiki nao andu aya mundu wa kamera na yange marakinya 6:30 mutingĩra na wega ona angĩkorwo nĩo mahũraga mbica ũmbũkĩte igũrũ ũgeka mathabu no nginya akorwo na mastaka ya kujibu no kaũndũ kau rĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ rorai marakara manyu nĩwĩtĩkĩrĩtio kũrakara no matigagũtware kwĩhia tondũ warĩkia ndũgatukithie na marakara nĩgetha ndũkahe ngoma kamweke unforgiveness ĩaga ngoma opportunity to torture your life so haria warakarĩire nĩ wagĩrĩire kũ make sure marakara maku matina cause sin na tondu warĩkia ngoma hau nĩ waragwethera na nĩkĩo ũrona thaa ici ũrahĩngwo nĩ mũtungatĩri ũkahĩngwo nĩ ciana ũkahĩngwo nĩ aini tondũ kĩrĩa ngoma aretha nĩ opportunity ya kũraga cioneki ciaku ya kũraga destiny yaku na rũciũ rwaku na so andũ aingĩ wakora haha many people in their life tatuthomera nĩgetha tũrĩkie 2 Corinthians chapter 2:10 2 Corinthians chapter 2 o mũhari ũmwe tu wa 10 na 11 nero niyo guteithagia kuhinga mirango iria ngoma angigucerera ngoma niyo mwana witu no atuye matua mothingu ni ngoma niyo maundu maya mothe amikire tu muhitani na aciari nigetha kirumi kiingire muhitani na your brother iguru ria mugunda tu ka brother kamwe gakamugia gakora na taito ta muthuri uronire marathire mathiko na hari asasumwa brother uyu arora na magithimo kugira mwire kiria engineer brother munini arora na permit na kina arahoria thimu arambata na kuria mutito ino bara irathondeko mathiko maratiririe uguo chapter 2 from verse 10 and 11 mundu uria mungirekera ona ni ndamurekera na igua mundu uria kurekera Ngai ni akate kumurekera ni akurekera naguo undu uria ndekanĩire ri angikorwo ni hari undu ona uriku wa kurekanira undu ucio ndaurekanira ni undu wanyu ndi mbere ya Kristo niguo shaitani ndakae gutuhota ni gukorwo tutirigitwo ni mawara make kugo wara wa ngoma ni unforgiveness kugo Paulo arauga atiri mundu uria mwarekera faruthi wa ndekera Ngai witu ni andekera kugo hindi ukende mundu ucio ngiarekerwo just forgive him oha tondu warikia kumurekera inye witu ri iguru ni amurekera akauga atiri nettoy the schemes of the enemy. It's all about this. Kuwa tutingienda the devil to take advantage of any way because of unforgiveness. Nejo evaroditi hawadu mundu angicokia muturire wake o mundu ni ari karugano gake o mundu ni ari pasi yake bishop cardinal father tariko mundu muturire wake wanacokia thutha ni mundu. Imagine handu haraya tu tari ringi ukorwo ni yuhikanitie kana yuhikite mundu ugakoerera gwaku ugaikio nja miaka 10 riu nduri wahota kuhika ringi urigago riu urore nako
tarude na ga case amurata wakwa ai na twana dikan totano kantadatu muthuri ri mutumia rehe kazi ni nyumba muthuri ri endana na kazi ni mutumia kioja kazi ni hikio woka guteithia your cousin wamurehe gwaku wana na muthuri watigirwo twana twaku dikantara tukane tutano ndocio gwikorwo hana uguo na riu na madam cio anjira ui thie kuganira mitambo-ini mwenjethera mundu tondu riu ri tukwenda tutangathire mundu itu wa mbica twana tutano ti tuingi bata ni wendo kurabatara wendo kazi ni yako ni athina muthuri after how many years after kumurekera it is a command rathi thore turambia debate ni afataire kumurekera kurekera is a must, is a command. Nigetha it shall be go well with her amurekere and he move on. Tondu narega kumurekera no aturaga na ruo. Uyu agithi gwikoja na ciana ciake. Ari gwikoja na ciana ciake yo. Muthuria kuria akiheo curu wa Jerry umwita wao. Jerry wa uji. Imagine we koja we na kihana maithori uri ungi ni curu arongererwo ni undu wa madacio. Ndari na rweha. So let it go, my brother, my sister. Na ndakwira yakoba forgiveness is a command, it's not a choice. Na nikyo Jesu ugire adwayo na uria majika. Adwayo na uria meka maundu mothe. Father, forgive them. Hawajui waritendaro. Uguo meka matio uria majika. Na matio uria meka to ni ndokete kumeka wega. Uyo okete sister cousin yake amuteithi. Amatiga ko amuhe irio atendera nake wake riari ndenda kuona. But now my sister, please forgive her, because it's only the forgiveness that will bring healing. It's only forgiveness. Okay, forgive. Fruti ngikohe kindu ki thogora is forgiveness. Thogora uria munene wo honokio tiwa gwikana uthingu. Thogora uria wothe munene wo honokio ni kindu gitagwo forgiveness. Iyo nikyo Jesu ugire na Ngai akiuga thiini wa Mathayo 6:kurutia mweri wa 14 ungikarekera your brother na keithe wanyu uria wi iguru ni agakurekera. Kugo qualification ya forgiveness na gutwarana na Ngai, qualification ya gutwarana na Ngai na kumirania ngoro na Ngai ni kitu forgiveness. Opportunity ya ngoma gugutocha na gukuherithia ni tothe my verses na Corinthians ni hindi ngoma akona kamweke thiini wa muturira waku. Na tuona kindu kia mbere arehaga marakara nigetha ahingure ngoro. Niko nie ndigithi kuuga atiriri dawa ya kurakara niko yo gwikatie kurakara withe marakara kabisa. Dawa ya kurakara he muthuri wa bangite gucina kanitha wagitengera ni uririkana warika akwirire maridi mandinde igwire ruo ta ndendaga tuma maridi Friday yo ndimuhure tondu macinaga kanitha Saturday agikuwa Friday rucini twi ndege-ini tugithi maridi akigaragara na ngari na sister yake ari ngari-ini na nowe peke yake wakuire ngari-ini. No ngiuria Ngai agiko Ngai ni kanitha ukomuri agikabo ngiatuma ature muoyo. Na no ndakwira mundu wa Ngai, it is not easy. Ti ahothu kurekanira. Ti ahothu kwira mundu I forgive you. I forgive you. It is not easy. But kwani ndika ngoro ya Ngai yombike angiko kwina kigerio kinene muno kihonokio faruthi angiko kwina undu munene uranindikana ni forgiveness. Ti waira muraihu ona ti maundu manene ndakwira kiria kihindaga the blessings is unforgiveness. Ti waganu na ndirauga ndimagane na ti mahitio mothe. Biblia iwa ninawanyweshea mvua waofu na wabaya in the book of Isaiah ati juragiria mbura ariega na arioru akamaikokeria ime Ngai naroka gucagurania ona andu aria muritithanagia wira nao ni wonaga ni oru muno na nio matheremaga muno.
no Ngai kĩrĩa aroraga ngoro ya Ngai nĩ forgiveness. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũriũ wake wa mũmwe na ti Ngai wehĩtie na ti Jesu wehĩtie. Barũthi aranjũririe kĩũria kĩmwe atĩ Ngai aregire kũraga ngoma nĩkĩ handũ ha kũraga mũriũ. No rĩu haha Ngai nĩarenda kuonia mũndũ wendo na nĩgetha tuonie njĩra ya ũthingu na njĩra ya ma. Ũhonokio njĩra yaguo nĩ kũrekanĩra, na nĩkĩo tuga ti haũthũ gũikara na andũ aya, mati haũthũ. Kirima roiga atiriri Barũthi na hubiri kwangu leo, huyo ni mimi dem, nilikuwa naenda kuoa, alinipeleka kwa waganga akule pesa, nilifanyiwa ndoa ya majini then poverty na kuchukiwa na kila mtu, but leo nimemsamehea. Amen, thank you. Hiyo ni 2020, nimekuwa delivered fully this year, 34 years starting afresh. Mungu yuko na mimi. Believe afresh. What do you mean? 34 years. Kaina mwahokeko. Ngai aramukinyeria tha ciake. Andona tari mundu urutaga biashara, tondu areta cream lirita. Lirita. Ngai amukinyeria tha. Barũthi ngoma ethaga nigetha arehe downfall. Madam ucio ni ate no gatũrĩtio nĩ mbia icio, no ngeteithĩtie kĩrĩa wagĩrĩire mũndũ wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra. They have done me this, I accepted. Ona mũndũ agũtiga ndanathi na higo Barũthi, ona gũtigĩra na ciana, ndanagũtigĩra mwana wa nyoka kũrĩ andũ ahiku matarĩ ciana. Ĩra Ngai Mwathani nĩ ndagũtĩĩa. He mũini waugire atĩrĩ, ihoya rĩakwa no rĩmwe. Augire atũrĩrio mũciĩ wake, ahoirio ihoya rĩmwe tu. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, let it go. I know it is painful. I know ũrĩa mamu wanyu agwĩkire, ũrĩa baba wanyu agwĩkire, ũrĩa athuranirie ciana, ũrĩa agwĩkire, ũrĩa your brother agwĩkire, ũrĩa your ex agwĩkire. Lakini today, my brother, my sister, ũrĩa warĩpirwo wĩ kahũa-inĩ, nginya ũmũthĩ ũkiragwo guo kona mbica ĩyo na kwanja rĩngĩ arĩ mũtungatĩri. Na ruo rũu rũtũraga ngoro yaku, ndagũthaitha ũmũthĩ ĩtĩkĩra. Na no ngwĩhoe tu woe thimũ, okorwo nĩ your sister, okorwo nĩ your brother, because this is only the way and this is the solution. Mwandĩke tu mwĩra, my brother, I know no twahĩtanire, but today I have decided to forgive you because nataka amani. Ũguo nĩ ta kuoya ikara, nĩguo Biblia yugaga, kũmũingĩra gĩthũri-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩikara ikara gĩthũri-inĩ na ndahĩ. Muthenya mwe nderire baba atunyirwo mũgũnda nĩ mũrũ wa nyina ũngĩ, nĩ mũrũ wa ithe ũngĩ, na harĩa kwanja wahutĩtie iria-inĩ. Ngĩmwĩra baba, mĩgũnda ũgũtũra na ruo, let it go. Akĩnjia ũcio noguo mũgũnda ingĩina wĩra ũrĩa wothe ndarutire gwa thirikari. Ngĩmwĩra riganĩrwo nĩ twathomire harĩa twakinyire, but let it go. Mũhunjia mũndũ ũngĩ ũkagĩkũninĩra kanitha, let it go. Barũthi wa thayũ mũndũ wandĩkĩte agĩkũbuta wĩra, mwethe mũgũrĩre kahũa. Ũmwĩra tu ndakũgũrĩra kahũa, ndwabutire wĩra. No ndwamenyire ũrĩa wanjĩkire, tondũ rĩu thaa ici ngĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga twĩna stampede, ũrĩa stampede yokaga mũciĩ maratathi ma mbica ma rwĩmbo. But that forgiveness bring healing. Neno nĩyo yonekire kwa Joseph. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, I know it is not easy to forgive, but kĩrĩa Ngai aroraga na mũrango ũrĩa ngoma hũthagĩra nĩ unforgiveness. It is my prayer today, gũtiramakania ũrĩa magwĩkire, gũtiramakania marima marĩa makwenjeire, gũtiramakania ruo rũrĩa makũgereirie, gũtiramakania kĩeha kĩrĩa magũkoririe mũtũrĩre-inĩ, no nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamanaga rĩngĩ. Ũcio woire Joseph akĩmũhanda nĩ agũkuoya mũthenya ũmũthĩ. Stefano akĩrora akiuga, Ngai ndũkamorie rĩhia rĩrĩ, matiũĩ ũrĩa mareka. Daudi akiuga, mwabangĩte kũnjĩka ũru, no mũtiũĩ harĩa mwanjikiri, mwandeng'eragia kĩrathimo-inĩ gĩakwa. Ngai witũ aramũiguĩra tha. Reke tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu, ũgatũrũmĩka ũthingu, mũthamaki wa riri. Andũ aingĩ nĩ tũcaĩte, tũrũrĩte makanitha mothe, tũkanogio nĩ makanitha, tũgathi kũrĩ anabii a maheni, tũkaga anja, tũgathi gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa tũĩ maheanaga kĩrĩra.
tukaga anja ya muturire, tukaga rucio rwitũ Ngai, tukarigwo nĩ kĩĩ gĩatũrĩire Jehova, turutĩte tukaruta magongona na gũtirĩ umithio ũronekana gatũrũme ka ũthingu, no ngoma nĩ atũkungirie wara nĩ tondũ wa ruo rũrĩa twagĩrĩirio tũkĩremwo kũrekanĩra. Gatũrũme ka ũthingu, ĩno nĩyo njĩra watuonirie Ngai ya kũrekanĩra, na nĩkĩo tuoka ũmũthĩ Jehova, ti ahũthũ kũrekera andũ aya, ti ahũthũ kwaranĩria nao, ti ahũthũ Jehova. Ribana mayandaba sherebena mayata baganda, Jehova nĩ kũrĩ kũrekanĩra no kĩrema gĩtithiraga. Ngai ndũkanareke ona tuona kĩrema kĩu ruo rũkandũrũka ngoro citũ. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani magereire moritũ maritũ thĩinĩ wa nyũmba ciao, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ kũrĩ atumia maroraga ciana kĩronda gĩkambarara, nĩ kũrĩ mũtumia ũroraga ciana ciake akeyũria nĩ wakĩ, akemene na akenyarara. No nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa wĩtĩkĩre ũmũthĩ kũhonia ngoro yake. I speak in a healing, ndario honio wa na thĩinĩ, tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie thĩinĩ wa Isaia 61, wokire kuoha ngoro iria thuthĩku, ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya, ngoro iria itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ngoro iria ciothe ndiangie. Mũthikĩrĩria witũ Jehova rĩrĩa tũthikĩrĩria, angĩ mathire bũrũri wa Gav nĩ tondũ ironda cia ngoro, angĩ maumire gũkũ Kenya makiuma magĩthiĩ gũkũ gwetha green pasture nĩ tondũ wa ruo kũrĩa maumĩrĩire. Andũ arĩa mametete mamateithie makĩmatiga werũ-inĩ, makĩmatiga ruo-inĩ, makĩmatiga maithori-inĩ. Gatũrũme ka ũthingu, honia ngoro ici Mwathani, honia ngoro ici Mũthamaki wa riri, honia ngoro ici Jehova. Nĩ kũrĩ andũ mahũthĩrirwo ũũru makĩnyita andũ moko, magacĩra makĩriganĩrwo nĩo, matũraga na bitterness, matũraga na ruo, matũraga mamahoyagĩra magwe na mathire. Jehova Mwathani ndagũthaitha, honia ngoro ici Jehova, no mambararie rĩngĩ gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩwagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, he mũndũ anyandĩkĩra message Ngai onokorwo nĩ andũ aingĩ manyandĩkĩra, no yauga Jehova ateithirie andũ makĩrũgama, marĩ na kambuni marĩkia kũrũgama makĩriganĩrwo nĩwe na makĩmũrũgamia wĩra, ageragia nginya agakona mathũgũta, akona ta angĩcina nginya ngari ciao. Mwathani auga ngereti kũmarekana nĩ aremirwo, no ndakuoya oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa ngoro ya mũthuri ũyũ, oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, oya ithenya rĩaku Mũthamaki wa riri. Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Mwathani ti andũ aingĩ me ngoro ta ya Daudi. Daudi hĩndĩ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki augire no ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ndĩmwĩke wega nĩ tondũ wa kaũndũ kamwe ndekirwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Jonathani. Andũ aingĩ tũkoragwo nao mena ngoro ya Saũlũ, mendaga kũrũgama oika, no Ngai arahũra andũ mena ngoro ta ya Daudi nĩgetha Jehova Mwathani magĩe na kũrekanĩra. Mũthuri ũyũ nĩ ndamoera kũrekanĩra, andũ aya othe mauga nĩ marekanĩra, ona ũyũ wauga Jehova athũkĩirio kĩhiko gĩake na mĩaka 34, honia ngoro yake. Aya othe mandĩka message thĩinĩ wa WhatsApp, na aya mandĩka thĩinĩ wa message Ngai, ona arĩa mandĩkĩra barũthi, ona arĩa mandĩka Jehova hapa YouTube, ndario honio wa ngoro ciao. Mwathani reke ngoro ciao irũgame, reke ngoro ciao ihone, reke ngoro ciao ciĩhande. Aya moragĩirwo andũ ao, aya moragĩirwo athuri, aya moragĩirwo ciana, gatũrũme ka ũthingu, aya moragĩirwo atumia, ramayanda maganda rabamoze. Ndagũthaitha honia ngoro ciao, ti ahũthũ Mwathani. Unforgiveness, hakuna mtu anakuwaga na choice ya forgiveness, but because it is your command we decide to forgive. Help us, oh my Father, kũrekera acio matwĩhirie, kũrekera acio matwenjeire irima irĩkũ, kũrekera acio matũmire mĩtũrĩre itũ ĩtuve, kũrekera acio mariganĩrwo nĩ ithuĩ. Mwathani gatũrũme ka ũthingu. Joseph agĩtaũrĩra andũ iroto thĩinĩ wa njera, akĩra the cupbearer, ũngĩgakinya kwĩ mũthamaki ũkandirikana. Biblia yuga akinya kwĩ mũthamaki akĩriganĩrwo nĩwe, no nĩguo kĩrĩ ihinda rĩaku. Ngai ũgĩtũma mũthamaki arote kĩroto, nĩ kũrĩ ihinda rĩa andũ aya Ngai ũgũtũma Mwathani andũ arĩa mangĩmateithia marote iroto mamataũrĩre,
nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mariganagĩrwo na magatiga andũ naruo na maithori. Nĩ kũrĩ andũ Jehova manarũgama. Mwathani, honia ngoro iria ciothe thuthĩku, honia ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya, honia ngoro iria Jehova ihotekete, na mũthenya wa ũmũthĩ ũmahotithie kũrekanĩra. Nĩ tondũ only the forgiveness bring healing. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia ũyũ ũremetwo kũrekera mũthuri wake tondũ nĩ aumire nja wa kĩhiko. Mwathani, mũthuri ũyũ waremirwo nĩ kũrekera mũthuri wake tondũ wa maũndũ marĩa mũtumia wake maũndũ marĩa mekĩkire. Mother-in-law no aremirwo nĩ kũmũrekera, kana mother-in-law no aremirwo nĩ kũrekera ciana ciaku. Ndakohera ũtugi wa Ngai, ndakohera ũtugi wa mũtharaba ũrĩa ũngĩkũhotithia kũmarekera, nĩ tondũ through forgiveness there is a healing and there is a blessing, and through unforgiveness it hinder the presence of God, and it give the devil an opportunity to torture our life. In the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, in the mighty name of the Holy Spirit of the living God, Father, do we pray and believe. Amen. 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 Good. So thank you so much. Murali wa Farodhi wa Thayo TV. Nito tika undu gakoge kahuthu one karabatara Ngai muingi. Tondu ona ithuĩ kana tuikarĩra no tukaririkana maandĩko. Waririkana maandĩko ri ikabidi uregerie Kwaregeria kareha hathara. Hathara ĩrĩa gakirehaga nĩ njũru mũno. Na tondu twĩkire it's a must. Nĩ ũndũ wa o mũhaka. No, nĩ ũndũ wa o mũhaka. It's mandatory. Koguo tũtirĩ na option kana alternative ĩngĩ tũngĩgera ya kũremwo nĩ kũrekanĩra. Ta njĩra mũtumia ũrĩa ũronia kũreka Kajiado, ona ndahĩndĩ ndarĩka ndio kana onia news cia ira. Gadina cirĩkia. Nĩ gwĩtwo Sosina ararakaririo nĩ ũndũ wa mũthuri wake kũmbano hau hakuhĩ. Ira hwaĩ-inĩ. Ngũcio ngĩcirora cia radio-inĩ ciothe. Arohe mũtũngi wa ngaci arahingũrĩra. Aragwatia. Aracina ciana. Marakara. Marahe ngoma opportunity. Tondũ mũtumia ũcio gũtũra njera na ciana nĩ irathirire. Tondũ augire ndakwenda kuona ciana ciake ikĩrĩo nĩ thĩna. Aracicina. Akĩrĩ Ngai waciheanire. No mwenye mwana wothe agĩũka gũkũ thĩ oka na ruthani rwake. Yes. Nĩ kana kana tũracokagia ngatho ka Rose King. Kana rĩrĩagĩra children's home. Ũmane atĩ nĩ arĩrĩaga. Imagine. Tondũ aroria kana kau wonia Sunday gwitũ kanitha-inĩ. Kena mwaka ũyũ. Mamu wao akagĩire gagĩkua. Rĩu kara celebrate birthday ya 1 year. Getagwo blessing. Nĩ kara Rose King. Rĩu kara rehirwo nĩho tũra celebrate kanitha-inĩ. Mwana ũcio ndoĩ kama mwana nĩ akuire. Ndararia tondũ nĩ kanitha ka mwaka ũmwe. No na angĩkorwo mamu wao nĩ akuire. Na angĩkorwo ithe wao ndarĩ ho, ndiamenya kana ho ndarĩ ho. Mwana ũcio ũngĩmuona riri ũrĩa naguo, ndũkanorage ciana nĩ ũndũ wa mũthuri. Na ndũkanemene tondũ mwana ũcio ena rũciũ rwake. Anyway, nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering wa kamũiria tũikĩirie. Ndocio korore mwega koguo no wega twakĩambe tũrute offering tũcoke tũikĩrie. Na mbere kũhũthĩra ĩrĩa screen-inĩ yaku 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku. Na kũrĩ andũ makoretwo makĩgiĩka nĩ kũmenya harĩa kanitha ũrĩ, ndeci tũtanaikĩria no wega kũmahutĩria tũgĩthiĩ break. Mũndũ ũngĩenda kũmenya kanitha wa Gĩtengera ona nĩ akiona nĩ ngũrĩtio nĩ wa mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ atũrekera nĩ tondũ Wednesday ĩrĩa ngetiria twetereire nĩ atũrekera na agĩtũkua tũgĩoka Friday. Rĩu atete network ĩyo noka tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndaramenya, so nĩ wega gũtũrekera na ithuĩ. Niliona Mary, nataka niambie vile nitaenda Kitengera church panaitwa aje huko church ya Pastor Ngaruiya. Yeah, tukorwo Gĩtengera kanitha wa Kingdom Seekers Glorious wakinya Gĩtengera stage uthia mita 200 ona ti 200 kĩndũ 200 ukona Eastmart supermarket. Wakinya Eastmart supermarket kona-inĩ ya Eastmart he bara ĩingĩrĩte hau utare building ya mbere, building ya kerĩ. Waingĩra kabara kau kona-inĩ ya Eastmart
building ya mbere na ya keri ni okuona Nini More Hotel naguo kanitha witu unyitanite na Nini More Hotel Kingdom Seekers Glorious Kitegela hau no tutungatagira Ngai na kunu nikuo tukoraga ibada citu ciothe kuma Monday nginya Friday tukona ibada morning devotion lunch hour na evening services every day kuma Monday nginya Friday Sunday Friday ciothe tukona kesha Tuesday na Thursday tukoragwo na deliverance service in our church Tuesday and Thursday Wednesday omothi kuna lunch hour na hwaini twina kesha ya youth by the way twina kesha nene muno ya youth omothi kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia tuko na transport andu aria me within the Kitegera kana areas icio ciothe na gwitu ngari matatu ithia 24/7 gwitu wauma thaa 8 ngari cia gwitu ni 24/7 matatu ciothe ikuwa mathaa 24 so you are most welcome and we love you so much ugenda kuginyana namba ya thimu ni 0710 180 200 namba ya secretary ni 0799 04 06 31 okay icio nicio namba ungitukinyana nacio good tugikiria riu biyo ithaa ria keri ria Pastor Ngaruiya rirathira tariki 12 July no ne twarikia June koguo ne kuga twina show ta ingi igire iria irihirwo mathaa meri kana ithaa ria keri koguo ikono wende kurihira Pastor Ngaruiya ithaa ria keri tutigetie show ingi igire peke yake nigetha mathaa macio makeri meke ati makorwo maki session hiyo igithira kugwe kono wende kurihira ria keri no okay inbox kwa tukira 0798 008 008 0798 008 agikorwo no wende gukorwo kirihira ithaa ria keri nducokero ri mwega na ithaa ria mbere mwaka uri koretwo rikirugamirwo ni Mr. Maina all the way from Maryland Realtors Limited award winner wa CEO of the year 2023 gatagate ka ngoga ingi nyingi iria rathia mukirite mwaka utathirite and to make the matter worse this Friday do kuria Western pace setters awards ni ha etiko da gweria tukiambia tiriri ni ambia kunungera tuturu atwa MP na twa governor zone gitaginya kamwiri ndigo ranuti ne ndio acenjetie na njira nditkenwa na yake ndio acio no athirio nguru acenjetie gurene na nene kidogo ndio we ndaramenya ni kurigwa rigo niki werauga ati no okay but ona mundu maratungania nake from US ona ni ajirire na ni aronire mundu ucio maundu ti moru muko na mwire ni iratwarana hamwe na gathithi koguo uducio ni mwega tuke batuikirie ngugaga kono wende kuriha ithaa ria keri ria mbere rugamirwo ni Mr. Maina mwaka uyu no ria keri rirathira tariki 12 July koguo kono wende kurihira ithaa ria keri tabarira eno uka inbox ya 0798 008 nigetha waranĩrie na secretary witu ako brief nducokoro uri mwega na Ngai akurathime no agithio ni Lucy Gathoni kuma kuria Kileleshwa police station ndageitheka muno no mwire kesha amenyage no agotiga studio kuria kere na Susan arauga atiriri andikira Barothi TV ati pastor no mutirahagira show yo thaa mugwanja ni kuri wigiririki wa studio how dingi gucokeria ana amucokeria no gwa kuri wigiririki wa studio amucokeria so oiwe turari ithaa ria mbere mwaka mugima iyo riretwo ni Maryland yes mwere ambe ari ithaa ria keri coke ikika ona ndu akiruka bitho akiruka ithaa ria keri mwaka mugima ri no tumuthikiririe yeah okay we normally understand ona towe adege they have requested but niko kirewo igerereki wa studio no atungimarehera mugwanja kuguo mabia kuga turehere ihwaini so anyway aya timu yako ni igwa tuguthie turorete maundu macio so God bless you so much tobe tuikirie ro hanini tugucokerithwa kahinda gatari kuraya wairimu jijineri niwe uratwara breki na rubero itagwo My Tomorrow cover ya gikuyu na ruikire wega nduguci he mundu ngigeka kaveyo ya My Tomorrow aruike wega gukira ore ithwe twaruikire kana mundu gwitwa irimu jiji ekire all right sasa bari ngore inbox story
Good. 0798-008-008. Na nigetha undu ucio wa ithari uria keri twaranirie sasa. Very good. He mundu waragia karire hagirwo kashoni sije hagirwo ni hagirwo sije akurihirwo no tuhingire studio. To no twina rutia wira twina bills tauga ici kuma tariu ona rigo kigia nginya goro makiria kuma mweri mwe July kuma financial bill ambia kuruta wira Dito wa financial bill ri disire to ka close cash ire to atia 70 cia ira apura ga 71 ira apura immediately Ngai no urenda kuwa tutiko grace period ya magutana ke na andu na hindo imwe cigo take effect later no nyamu ta 71 cirambia kuruta wira immediately yeah tuikiria tugucokeria Modoga Harrison Kidney address leo mmekuwa vizuri Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamũhari ga 5 na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service nĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya kana OK deliverance service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya nayo kesha nĩ oro mũthenya wa gatano. Morning devotion nĩyo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tũkoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na Ninmo Hotel mũrĩ anyiti ũgeni. Ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 180 200. Kwaga itigo kuhe kore moko honokia maitho make ti matumumu ni arona maithori makwa mato make matire jika ni araigua kerero giakwa rucio rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthĩ rucio rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra Todo dare ketie nani Oshanyitete rocio rwakwa Ni mũthakaria wa mahinda Nani adirikanagia kaigĩa Teru waro titwaraga Rocio rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthĩ Rocio rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthĩ Shut up.
akagerageria morito-inĩ na akahe ũhotani ningĩ akagereria mwaki-inĩ ngoimĩra ndĩ thabu arathĩra bangĩire mawegona itaciarĩtwo rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mothe marĩa ngĩndĩrona marĩa marangĩra makagĩtĩra hinya ona makandĩria mũno ũndũ ũmwe nĩnjũĩ na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mothe Ngai aroiga ndũkamake ona korwo wĩ werũ-inĩ nĩegũtũma njũĩ itherũke igĩtherera werũ-inĩ atũme werũ garũrũke tuĩke iria rĩa maĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mothe marĩa ngĩndĩrona marĩa marangĩra makagĩtĩra hinya ona makandĩria mũno ũndũ ũmwe nĩnjũĩ na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mothe Okay, tũcokereria na twĩkenya njerũ ũthiĩre na mũkinyũkĩrie thank you so much na ngatho nyingĩ mũno nĩ we wikarĩte hau mĩtambo-inĩ ciĩtagwo Wairimu Jijineli ngĩthiĩ kũrĩa YouTube etagwo Wairimu Jijineli rwĩmbo rũu rwake rwĩtagwo rũciũ rwakwa nĩ cover ya rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo My Tomorrow very nice and sweet song no wega gũthiĩ hau ũcoke ho rũthikĩrĩrio rĩngĩ na rĩngĩ na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe thĩinĩ wa channel yake rĩu tũkĩrĩ na Mr. Maina na nĩ agĩcera oh yes na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũrĩ mwega karibu sana Mr. Maina thank you mũno Farugi yes nĩkũmuona nĩkuga nĩ roka holiday rĩu no nginya ingĩoka ũndũ nĩ ndamenya harĩa nyuma ngima mũnyitanu kidogo no na holiday harĩ handũ nyuma we holiday no menya ni demokristiano nĩ gĩtĩo ndĩrahe andũ aya ngeitu rĩu ndingĩaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno koguo rĩ andũ a Ngai mũrĩega niĩ njĩtagwo Maina Maryland na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩmwona kũigua nĩtũthiĩte na hamwe na inyuĩ wega na topic ĩyo mũthĩ ya kũrekanĩra niĩ hena itua ndatua he mũndũ ndarekera by the way ngoro-inĩ yakwa rĩu ũrĩa ndĩrarigwo nĩ ngũhota kũmũhũra thimũ rĩmwe ndamũrekera tondũ mũndũ ũcio nĩanyĩkire kaũndũ Dithemba handũ arĩa igongona rĩu ndĩrarigwo ndĩmũhũre thimũ rĩmwe ndamũrekera ithuĩ no inyuĩ mũramenya ũhoro ũcio ndĩmũhũre thimũ rĩmwe ndamũrekera no niĩ ndamũrekera ngoro-inĩ no nĩ kũgeria nĩ kana nĩ kũringana he andũ ndĩrarekeire the other day na ngĩkwĩra rĩarĩ itua rĩritũ mũno rĩarĩ itua iritũ mũno by the way no kuma hĩndĩ ndagĩire na thayũ mũno Rĩu kwanza tũrarĩ nao ukenete mũndũ rĩu mũndũ ũcio wanjĩkire ũguo niĩ ndakũrekera no nĩ kũgeria kũhũrĩra thimũ tondũ ndikũgeria wenda tũthiĩ rĩ njĩta tũmwĩte kũmwĩte mu invite nĩgetha rĩrĩ ndakae gũkorwo na idea njoke ndĩmwĩra niĩ wanjĩkire mothe ndakũrekera sawa hau nĩ ndamenya ũguo mũtungatĩra njĩra atĩrĩrĩ arĩa othe nao manageria kũgũra mburoti thĩinĩ wa Kenya magatũmĩra andũ mbeca na kũndũ kũngĩ magatunywo mbeca rĩ na nĩguo ciarĩ nyingĩ acio no rĩu tũkũmeka atĩa ũgũkinya atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ kwĩ kambuni irokĩra njĩhokeku cigũtũma ngoro ciao ihire ndiũĩ kana ũririkana madam augire atĩrĩrĩ Maryland nĩ yatũma agĩe na ploti na ndarĩ ecirĩ no agĩe na ploti atumire message tena ona nĩ ingĩ ona andũ ta Grandes bata ona taru hemwe wa ndũmĩra message ya nditũ mũno na ndiũrĩa nĩngũkĩmũteithia baadaye tondũ agĩthire kũhoerwo akĩhoerwo guothe
Turu faruthi he mutumia he mwire tui ne gucia ri gaf na no amenya ru methere ya mbeca cia gaf akoretwo agietha mbeca then twakinya handu riu ena mbeca atumagira mamu wao mbeca cingiraigana ni kugura broti igiri cia dominion koguo turari horo wa around 2.5 riu agakiko ni ndenda njigira broti igiri reke njire mami akuhurire thimu nigetha umuhe account number athie wekire broti cia broti igiri ahura nyina munanya agura broti arori ciruma bia cigana akirwo riu rire utumire Mr Maina mbeca icio nyina aramwira ndiuga mbeca icio no acibatara ni henya uguo ndakuto ndahuthira riu akihura thimu aririte muno akanjira uria mamu wa mwika no ekwata kumuohera ne murekere ni goko ni ndeka ne tocio amuohere no haha hati na formula egi forgiveness yakoro atiriri it is not a choice hari mirango hingukaga warikia ku forgive tondu nona we uhiteithie mundu we utoheirwo bethe uri utahoneirwo kwa murigo by the way tondu turauga atiriri ni ngane ndingimurekera no uri ongi ona riu ono cio rukona thini wake paruthi ungirora message tena kuhanira ri guteithagia muhaniri ungirora message ino ri hii ni kitu kidogo sana hii kidogo hii anasemea hii anasemea hiyo bado dinasejera ala hiyo ni kitu kidogo hiyo ni kitu kidogo nikatuma ugatiriri ero ndagokaga asatielo oka kora riri taraka gore ore ya mutugatiri nona udure wona ni kirema kinene muno ndugeta kuhera mundu ungi ukora mundu ungi hari we ti rumule ngaruka nini gaka ngaruka nini eyo ni supportive document ugire okidu thekere support oyo wana wanyende agire mundu kuhera fiyo ri umwirerie nanie ndimwire izi kitu kubwa izi kitu kubwa o mundu kirekete ari ona kaundu gake no mye kuri andu magereire maundu taru guoko ukomenyerete ko hehia beberi ona ugigikia no akwire sai maiti mahiu we ukiingiria uigwe nyama ni kuma hau rumo hota gukorwo mutunganite na andu magana igwa we watu ya December ona kana tu ya na bucemanio wanda arareka ile nginya bae thebe tareka ndije andu aya a diaspora na to diaspora andu othe ara maju ni mundu anahitiria ujuhere wow no ngata kuhura thimu ri unjire ndakureka nyoda tondu no twitageria tutakumenya by the way ugakorwo aturithia ngoro ya mundu nginya nduramenyaga igikorwo na kuhitiria ri ni ndahoya undekere no ni nani ri tigo no ucio mwendera arametwo ri ni andu yagithe ndirakumemoheire na ndatutio nginya uyu umwe ona kenda muohera riu koguo riu ndira murigo hanini na bathe ona mundu ngikuhenia muno ni bataire kumurekera okay joki kigira uri maheni ni mureta ntaro turi ko maheni mundu ngikuhenia ri ni iguraga atiriri ndukamukuo othe no mwire kuma hari hatwakinyani nawe ri ndoro tutikohotana tondu riri uga maheni ni ruturiko na ndaga guteithiria hangu ni maheni makune magagukuonia njira ri ngugutwara kwa ngoma na ni uguthi kuhenia andu angi nangi ne nguonie ne ndamenya mahitia maku na nikyo wokoraga mundu taru ungira haha ri hena kirema ni ta giki ni kiara kia Bishop Harrison giki nona giki hindo da mwiri wari ndabuthite guku ri anyita nyama guoko gwatino ko uri giki nikyo kiara gatigirwo tondu akihoera wanyita nyama ici gatino ko ikamiyuka so kirema nikyo gitui kirema ni gituire ungirora haho uri wenda na kuoni kirema gikiri gitingiriganira giki kiha gitingiriganira so kirema ri gitingiriganira no ndukareke kirema gikuririkania ruo angikoya mwire tu from hana ndo tutikotana ati barothi ni ndamurekera ni guikaria documentary ya Israel bas how do I go to gatiri andu angai wana heteria mundu na ndui cia mare ki halal ko mundu ni mundu that's right ya tinsa ni mwira mundu wito aboy wa kabiras ati frejanzo ne ati dige kumute goto tiga gotute muno ngui aruga ati dige kumate muno na no egado re no makiri muri more mana toma mbeca mucikari yo makaga kugurirwo buroti makerwo ni magurirwo na taito cie mucie moka ni magacio na magaciaga marekere andu acio makahurirwo mbeca magatumirwo cia nyumba kiria wikaga ri
ni ugia na ka experience kero ndo ndugacokera ogwo ringi no murekere tu no ndro ngenege atiriri mutunyu ri ndahukaga athiana mbere guthere mutunyani ri akenago hanini agacoka akahuka acoka karihira thoka tondu riri koro utunyani nyuri kirathimo ri andu matunyanaga ri mangire billionaires sure no ukoraga andu acio mathinaga magathina riu nginya muna nake ri ukauga tarakwira ati ne gutumira indo wenda acio na we koguo mutunyu ndahukaga mutunyani ni uhukaga mundu agigutunya mundu ri waguo ni kumurekera Nogeria kumurekera. Reke jambe nyoria kiuria mundu wao kaguru mundu wa mundu. Mura gotunya mundu. Mundu wao. Koiweka nawe. Reke specify wega. Tari for example we mundu ke gutunya mutumia. Mundu wikarite nake miaka 20. Riu ndajokie. Okay, maundu ma family ti maundu mathuru tukere mitwa mitambo-ini asa koguo macio ngiriria turari horo wa forgiveness no aguo ni kumurekera mujendeithia na kiu in the spiritual world ni ndacokia na ugira udire ni ngwikisha andu aya okay biblia uga atiriri mundu angigutunya nguo ya na njari munengero na ya thiini niguo Jesu ugire Jesu abiri kuga ati ungiguthuru ruru munengero na ruru ungi angigutunya nguo is it practical underground is not practical. Okay. Agigutunya nguo ya njari munengero na ya thiini. Na tondu mutumia ni etekira guthie ri. Reke athie tu. Ana yemwe ni augire rwimbo nderirwo ni producer we githie tukionanagira bara. Faruthi ureke gucokeria na ni ngwire atiri acokia na mwana uyu uki. Ngwire mutire mundu tunyanagwo. Mundu ni matuka koragwo atuite maguthie. Tondu riri mutumia ucio we nake nyakinyite miaka 18 na undu uria vanenya tere toni ndano na cira muthemba ucio uguo ugate mundu mutumia agatuitwa ria guthina mundu ngi na akahikira mundu ungi muthuri agathi go complain ati nya atunyiro mutumia ni mundu na athi cira maikarete na ndite boguo ri mutumia ugire reke injarie akiro aria augira nie ndi mundu wina hakiri ndi mundu kinyetie miaka and of sound mind na itwara ria nduite ria gutiga mundu uyu guthihe mundu uyu ungi ndiretuite ngimenyaga ugo ndireka niguo kwagirire makiro ukirai muinuke thio gethe mutumia ungi koguo gutire mundu tunyanagwo mundu ni matu akoragwo atuite maguthie riu ri kiuria ni eka uguo ni waguo ni kumurekera ukirega kwa ni waguo ni kumurekera mwashira uguo wothe ni waguo ni kumurekera na gukana mbere nginya baratha muhujia gicoke kiuria kiu anyway Gatuikira kuria Texas. Yes. Mero na Texas. Texas no ithiete na mbere wega na ndreciria ati gutiri process ona imwe ya Texas irugamite twikaraga tukimucokagirira ati registry ici ciothe ikoragwo ci tofauti na ona ndaramaka tondu wahota kuona rude kiuma mbere ya Texas na some of these things happen thini wa registries ugakora process ya registry ya Nyandarua tiyo process ya registry na turiendia muraga tondu ndio nginya process ya muraga uria thiaga actually dio by the taito muraga ciumaga na after how long undu uria njui ni ati kuria Texas kana na Yuki ni kuriga process tekajuga tedious he maundu gwitio tangitio registry iria ingi koguo gaga prolong gaga keria ihinda hiri ria tuko tuheanite na koguo ni kuga ati process ndirugamite no irathie na mbere na ndigwire wigata twagia na person numbers koguo ni kuga twetereire body ona tureketie person numbers tugakona mapa amendments ya koshirikite ciothe koguo drama ndramera we are now 90% complete this next month ni body yes and then after board tunawapatia siku ishafu yes koguo mutukiriria tu nikio tuheanaga update yo ya Texas gutiri undu no muhegeshanite na maundu mothe ni mega andu akuria ruda ndireciria inyui na inyui taito cianyu ciahota gukorwo ikianirirwo anytime soonest possible koguo muikare ho na mundu takirikitie gathiriri tuwega kikarikiriria nigetha by the farothi ri andu akuria ruda na akuria Texas ri ona mundu ina gathire gake ri riu ni hikahike Ikie todo anytime no tuko tukianirira kundu ku kweli andu a Dominion ndireciria
gatagate ka thini wa kuri guothe twendagia migunda ndĩreciria gwĩ registry muciko cie huthu muno ta Marindi that is Kilifi ta Kajiado ona Machakos tikoragwo nditũ muno na rĩu koguo nĩ wega njĩre andũ a Dominion geria ikuhekaheka ndĩreciria twĩ kĩhinda kĩa mũico wa mweri mũndũ nĩ ageria kũhit threshold ĩrĩa tũigĩre ya 800 ndĩrakena tondũ kũrĩ andũ marathiĩ nginya marĩkĩtie cash ugakora tumuhe ihinda rĩa mweri umwe ugakora kuri andu mathi mahikite makona ni maruta cash no we utakinyitie threshold ya 800 please no ukorwo kidiri yari yake gukorwo taito ikingira processing koguo no twende twheanite deadline ya taito processing tutieko tuheanite na riu ngwiciria ni heritu kumiheana riu by next week ni tuko tukiheana by next week ni tukuheana deadline ya taito kuingira gucafwo riu koguo angikorwo hiyo wi umwe wa andu a Dominion city konza heka geria kuhit threshold ya 800,000 na undu urangenira tu wona wa hit threshold ya 800,000 taito yaku ndegetigwo na thutha na number 2 ni waingira kihitahitano-ini gia gukorwo kigwatira tigiti wa kuruirira gari muthemba wa brand new Toyota Vitz iria hitahitanirwo ni mundu wothe uhitite threshold ya 800,000 koguo no twende mundu wothe ugurite ku agakorwo agiparticipate tuma no ukorwo we no wokaria na ringi imagine utwikite ati Ngai igite no wokaria no kundu hitite threshold kuno ego hikinyisho 800 na tondiraciria twi kihinda kiega muno kia muico wa mweri geria kuhutha hutia gathire kau undu ucio korwo uri mwega method ni nyingi no turehoya muno kuri mundu uri ungihota kuhuthira account ya bengi ni turi bengi ya cooperative na turi bengi ya Equity kiri ugwika ni gwitia na nigetha uhote gwikia kagina kau gaku hau undu ucio ukorwo uri mwega na nĩ thengi muno barũthi nĩ ũndũ wa clarify horo wa payment method nĩ tondũ tarĩu thimũ yakwa rĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ĩrahũrirwo pause ciaku ona yakwa ona ciaku nĩ ũra pause na ndanoti nĩ mũndũ ũtũmĩte maita merĩ igĩcokaga rĩu twĩna kĩeha kĩnene mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũtũma mbeca gakwĩra nĩ ndatũma ũgatũra wetereire akagĩa na wasiwasi akarigwo kaĩ mbeca cirorire no akeragwo atĩrĩrĩ ate mũndũ ũcio tũmire mbeca thimũ yake nĩ njihuru mwereherie mbeca imwe nĩ niguo meragwo of course meragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũratũmĩra mbeca thimũ yake ihurute mbeca mwĩra ruta imwe na hĩndĩ ndĩrĩ ona ki koguo tũtingĩenda ũguo by the way ona tiga ũguo mũndũ njĩraga atĩrĩrĩ Pastor Ngaruiya ruta mbeca thimũ-inĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kĩndũ no nĩ ũrerwo urute mbeca koguo rĩ niĩ no ndĩmere atĩ mũndũ ũkwenda gũkorwo agĩtũma mbeca na njĩra njega mũno rĩ ũgeria ũhũthĩre bengi ya Equity ya cooperative nĩguo tũgũtũmĩra nditũ ciothe cia bengi no ũgũkorwo wĩhũthĩirie nginya mũrigo waku na kũngĩkĩra mapio akondo no ũkore mũbĩtwo kwenda makĩenda matina ũhoti ũcio rĩ ambeuria namba thimũ ĩyo ũngĩhũthĩra actually kĩrĩa kĩatũma raini ici citũ ikahingagwo nĩ tondũ namba nene ya andũ matũmaga na M-Pesa koguo nĩyo nĩyo method ĩrĩa hi mahota no ko mũndũ no orie na mbere kũhũthĩra rĩ rĩngĩ no aheo alternative actually we ũrenda gũtũma mbeca thaa ici kana kuma rĩu no wega ũrie na mbere ũkũhũthĩra gũtũmĩra na mbere ĩtarĩ hinge gũtirĩ ũndũ wĩkagĩra mũndũ ihoru to tũmĩte mbeca ũkona ndira respond ũkanjũria ngakwĩra ndicionete ũkanjĩra nĩ watũmire rĩu ũkambia shughuli cia kwambia gwĩciria mbeca cigĩkorwo cigĩkũ ũngĩhota kũhũthĩra bengi please hũthĩra bengi na kũngĩrema ambeuria namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũthĩra koguo andũ a Texas andũ a Ruda gũtirĩ ũndũ no mũrũgamĩte andũ a kũrĩa Dominion nĩ tũthiĩte wega tondũ ngwĩciria tũngĩanĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũreka kĩhĩtahĩtano kĩa andũ ĩrĩa ya ngari kwĩna andũ magĩkorwo me harĩa mbere na tondũ tũtikoragwo tiga mũndũ no ũmwe na thutha rĩ nĩkĩo tũraheana chance nĩkĩo tũraheana time kidogo nĩgetha andũ othe makorwo maingĩra kũrĩa thĩinĩ ũguo na mũndũ ũngĩkĩenda gũthurwo nĩ barũthi no akĩmwĩra in advance anyway ngwĩciria nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera na no wega gũkorwo maririkanĩtie mũthenya wa Friday tũgakorwo kũrĩa Weston tondũ nĩguo kwĩna maybe no mahutĩria hau good tũgacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo arũgamĩte hamwe na ithuĩ nĩ tondũ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũrahetwo ngerenwa kĩndũ mweri wa gatatũ kana wa kana hau ũguo na ndagĩka ĩno twerekeire kũheo ngerenwa ĩngĩ kũrĩa mweri 30 nĩ Friday nĩ roka kũrĩa mũkainĩ wa Weston Hotel nĩ tũgakorwo nĩ tũnominĩte tũkorwo twĩ kũu ũguo tuoneka nĩ tũgakĩheo ngerenwa no Ngai ũcio tũmĩte tũnominĩtwo twĩna matũ na ngerenwa tũtikaga mũthenya ũcio thĩinĩ wa Pace Setters Awards East Africa Chapter
koguo iyo ni rakira Kenya kidogo ni rau manja wa mihaka ya Kenya na twacokeria Ngai gatho ni tondu wa gukorwo tukinyite hau uguo ni tondu ni ikinya riega hindi Ngai enda gutwara mbere ri aguthongithagio kahora o kahora o kahora Ndio ngerendo tu ona gukinya mukawo ini peke yake ri thiini ri no ikinya we kutondo twana uigua o ikinya no ikinya we no ikinya gukinyukia uguo riu na twathie Friday ri ikaranga guthuka kuo nganyua no kono kahua no ko kuguo kareta kuguo ona ndu mukumenyana riu twakira Ngai ni thengio koguo on Friday na igongona rigakorwo live thiini wa Barũthi wa Thau TV actually reke ngwire witikie Ngai ni munene oje ni TV station cigana cigoko thiini wa bũrũri wa Kenya na Barũthi wa Thau TV ri ona yo ni mwe nominatetwo gukorwo ikiya igongona live ndikanyiro na kaundu kau we ati Mandadi ni nominated thiini wa award ceremony na yo TV ni nominated gukorwo ikiya igongona live ni handu ndonire chats cikereririo uguo cia Barũthi wa Thau TV kuratuika they are the best even photographers in the town. Yes. Wow. Actually ndiratumbiirwo no mundu hende marathia ko discuss uhoro wa Barũthi wa Thau TV ri nomination ya uko ikirwa kuratuika kwina andu moe TV na camera cimanauga they are among the best in the town. Ndirauga uguo niguo Ngai ekaga. Uguo niguo Ngai ekaga. Ati turawika wega tondu ni nginya ri utari hori andu no mariganaga wega wako. Wow, so thank you so much. Ni ndireciria na ndimere Barũthi atiriri rigakorwo rikiambiriria thinacara cia hwaini nginya ithaa-inya cia utuku nigetha mundu kuringana na bũrũri riri no urore mathaa maku ma hindi iyo umenye hari ugakorwo ithari. I will be present. Pastor Ngaruiya will be present. By the way, nitwakorwo turi ithuothe uguo ni undu wa kumaniriria. Oh yes. Good. Ndugu ni makinya. Naguo. That's right. Na ndingĩtwo handũ hega ndĩmũtigana thutha. Rĩu nĩ ũkaruta speech no kũria. Ingĩkaheo kamwanya rĩ mũndũ ambagia na rĩrĩ Your Excellency sir. Tondũ he ũndũ ũngĩtukanĩrwo nĩ kwaria hakuhĩ nake. Okay, ũrĩa kwĩna atĩrĩrĩ. Waiguire mũmwe wa CS akĩmwĩta deputy president. Ũrĩa nĩkũmenyera. Ũrĩa kwĩna atĩrĩrĩ nĩ ndathi na mbere na gwĩka rehearsal. Nĩkĩo ndakwĩra gaka ndũkare. Nĩ ndathi na mbere na gwĩka rehearsal tondu ungirwo waria ri uraheo ndagika imwe na menya ndugeke rehearsal ĩrĩa wekire ũgĩthiĩ embassy. Tutuweke ya embassy kwari gukira muciuria ati gukiramu James ko jara gũthekeire mũno tũrarĩ nake kĩrĩa ndũnyũnje eure by the James ndagika no tũraria ri global residence. Oh, that's good. Ndagika no tũraria uguo nikio ndakora twĩ wĩra. All right. Global residence. That's good. Nitwakira Ngai ni thengio. Ũngĩbatara gũtũnyitana Mr. Maina gũtũrũmĩrĩra kũhetũkĩra thimũ yake 0720203720 0720203721 ndocio korwo mwega yakwa ni 0798008008 0798008008 ndocio korwo uri mwega. Na Barũthi ndĩmere atĩrĩrĩ inyuothe mũraikara mũkĩũragia kũrĩa kũngĩtwerekeire mũtikamake tũgacemania Friday tũmwĩre kũrĩa tũrĩ. Yes. Kũu Friday tũgacemania maita merĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Good, thank you mũno Wambui Kamira Secretary nĩ kũmũrekera na gũthiĩ ta ambulance ngiugaga mbu nĩguo njehererwo bara. Mũndũ kugeria atĩ and after forgiving his son head atĩ agũtunya mũtumia ũmũnengere nginya ciana. Sawa. Right. Eure ciana ciĩkĩra kũhe maũndũ ma. Nĩithie mathiothe. Either maikare yothe kana mathiothe. Either maikare. Nĩgetha thiĩ ndĩ wike ngeke marketing ĩngĩ. Barũthi hau matuane maritũ tondu hau hena opinion maita merĩ. Thigĩrĩria ndũngĩndigĩra njage market. Rĩu thikĩrĩria Barũthi kwĩrĩ. Rĩu haha hena andũ mĩthemba ĩrĩ. He mũthemba wa rĩrĩ mũtumia nĩ athiĩ ona ciana nĩ ithiĩ. No he mũndũ ũngĩ mũtumia nĩ athiĩ ũngĩ umagare gũkũ na mwana au no tũngĩhĩtanĩria. Nĩ ngĩandũmagĩria atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ mũthuri akona mũthuri nĩ wathiĩ nĩ nginya na ciana nĩgetha njoke market ũrĩa wangorete ndĩ wike. Market ile market cia thirire. Wewe soko bado iko. Bali lichafuka. Akili ni chafu kabisa. Anyway, so thank you so much. God bless you. Turana mahinda mangĩ. Make sure no subscribe gũkũ wa Barũthi wa Thau TV. Thank you so much.
nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamũhari ga 5 na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service nĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana OK Deliverance Service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya, nayo kesha nĩ oro mũthenya wa gatano. Morning devotion nĩyo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tũkoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na Ninmo Hotel. Mũrĩ anyiti ũgeni, ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 180 200. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.